wera-inĩ no nginya ũkore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩeha gĩkaihũra ngoro njiguaga ndaboeka kana twana twahiti njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane. Mheshimiwa Sege wa Njuguna witũ Kandara Papa Toma mweteta ngoma ciakwa no ihorere weterera tũtwarane nawe tikĩra twendane nyota ya wendo ndĩnayo wanyotanga kũnyotora ndanoga ũkanohora wendo witũ ũgĩe cama matũthomage ta ibuku njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane. Njuguna wa Thika ũraigua geithĩria wa Wanjirũ gĩkĩa mami wawerũ akania geithĩria Jecio mũno bwana Jecio kĩgeithio anaithiĩ tũkũgeithia hwaĩ-inĩ mwega na tũkũnyitia ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Shwashwa mũthenya mwega wa Thursday Health Thursday mũthenya mwega wa kũrongoria maũndũ mahutainie na ũgima wa mwĩrĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. How you doing? Karibu tena sana. Arũrũ wĩtagwo Carolina arũinĩtwo original nĩ mũndũ wĩtagwo Papa Toma arũkahutio werũ nĩ mũndũ gwĩtwo Joshua Kamũthamaki arũikinyia thaa 10 ya hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 31. Karibu sana gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe nginya ciahande mathaa 1 hwaĩ-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti njega na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe tũtigĩrĩre atĩ we hwaĩ-inĩ waku no wagĩra o kwagĩra courtesy of Shwashwa. Karibu 2299 Inoro KE Njuguna wa Irimũ official Karwembo gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno tũgĩshwashwa. You welcome. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwembo mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhanyĩra. Jambo. Hello. Jambo. Kwana ate? Ndina problem. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kũhoro. Twĩna thayũ mũingĩ. Nĩguo. Ona Mwathani nĩ mwega tondũ nĩagĩtũmenyereirie kuga tu. Mbembe ũrĩ kũnina? Mbembe ndirĩ mũninu. Mbembe nĩ ugethete? Kũgetha ezin? Kana nĩ gũkohora? Well, kũgetha nĩ gũtema ũgaciga hamwe mũgatinda na ciana na mũtimia kũu mũkĩũnũra nyina Irimũ muonũra nginya thaa 5 rĩ akambia gũkua mena ciana nawe ũgatigwo ũkĩũnũra magĩtwaraga ikũmbĩ. By the way nĩ ũrĩ ikũmbĩ? Ndĩrona ikũmbĩ gwaku. Niĩ ndongoragia. Bethiri ndona ikũmbĩ gwaku. Niĩ ndikona ikũmbĩ. Ndongoragio nĩ gĩcunjĩ kĩ maandĩko-inĩ. Gĩkauga atĩ he hũni yarĩ na ikũmbĩ atĩ kiuga yaramie. Arabu. Atĩ yaramia ikũmbĩ. Ngĩmenya rĩu tiga kwaramia ona gwaka ndigaka.
Aya ne dali kana kwa kutile dona girana. Heho ni Bible ine. Ine hari honi. Kile to story tu kawana. Takaulekega. Ni augiri atiriri. Ndina ikumbi na ndiragethire gwika uguo njake ikumbi ringi nigetha ngioe magetha maya njikire. You see, it is normal. I mean, it is a capitalistic world. Ni athunurite. Asa atiriri, this is a capitalistic world. Ino ni the capitalistic. O atiriri, umuthi uyu as we speak ni hari na likelihood we na shiringi 3,000 na ni ndina fuliza ngire tigwo. Why? This is a capitalistic world. It is true. Kugu we utumiro 3,000 ugiati handu ajike na 6,000 ri reke ndumire njugu na 3. Iyo ti the capitalistic. Ona icio ri. Okay, ruwe ri. He had committed no crime. Patala muthikiriria i. Uhoro wa ikumbi umwire. Aya. Muthikiriria amukira ngeithi. Na ndakira. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri, ungikoni uri ikumbi, ndaguthaitha ndagutandukira nginya kamiso. Ndukagerie gwaka ringi ni ukuhuruka. Iyo ni aspa uria rugano ruheanitwo ngirikaniro-ini. But you see, he had committed no crime. Ni undu wa kwaramia makumbi. Akiririo akigetha gwake agitwara na ni onaga itingeiganira. Na ni arona atina by the way no thito last year ri bebe icio ria ciaciarite ikumbi riu uria riaiyurire one mwaka uyu ndirongereire hangi one na iciarite gukira uguo tondu ndirarimire gitira. Atiriri, last year ri ndarimite nuthu eka mwaka uyu ndakombora kamugunda. You see, even as God punishes people, anigirirwa bero ri ati what have you done. Wona hii haya uraina kanuthu eka last year. Wana hii wina kanuthu eka ukauga ati mwaka uyu ngiri ni ngukombora kanuthu kangi ngoro na ikeno ngoro na ikemwe no anyita hau Ngai ndarakuria ugakombora ugacimbithia ukahandithia ukarimirithia anyita ukagethithia ugaka ikumbi ugakua. No, the teaching is a capitalistic world. The teaching in that story meruta kana ithomithia riria riri rugano-ini ruu ri ni ndugethunurire andu. Don't count your chicks before they hatch. Atiriri, irio no handire niwe nenie no remitheirie niwe no gurite mbegu niwe no komborete mugunda niwe no wagetha niwe cithiko. No, hapana. Atiriri, ndui ungirora nona riu meciria macio ni very social. Ni tamo makoragwo riri bururi ta China. You see, in China you don't own much. Wana hii iria ni communist societies. Societies ya tiriri, you don't need much. Actually the same system used to work in like Tanzania. They were very social. Ujamaa yote na Mwalimu Julius Nyerere. Yes, Ubuntu. Ujamaa. Wana hii you don't have to own much. Ni tondu riri anyway gutire kindu gya kukiumbe. Wanyita indo ici ni citu tandu. But a capitalistic world uthiwire mundu ati arimire agethe eke ati ahande only for you to harvest. Togurukire hau atiathire wega riu nie nikiona itari ikumbi ndigera gukihiwa kuragwo ni baba cio muno nero ngugeithie muno nyuma uthaya no mana mukuru anjira ngugeithie muno nyina wa munene amukira ngeithi cia kaka na Bethi witu ndageithia Bethi na Bethi ni aturaga ku Bethi ari Ng'arua. Aca Nyambura ni Ng'arua. Bethi athia gicagi aumite ku ikwa nyina kaka Mutibania ni mundu ngumenya ndamugeithia uria wikuria Ng'arua etagwo Nyambura witu ucio niwe tulicera karwimbo ucio niwe tukwamba gucera tunatiri ena njogo cingirio kware turokeri tutithie wiki irio tuthura kugweterwo irio tuhana ciana weekend ino ndina talent search ngakona talent search na by the way andu meyandikithie mundu aigue na kiheo ndina talent search ndireka na mundu areyandikithia www.talantanetwork.com Talanta Network na weyandikithia hau ni ndiretha talent na mundu ugakona talent njega muno ri ni ndiramuhe ngari irathi ngari njeru shwa no yes and it is already there nduikia atiriri
handu hakuheana ngari njeru ri kwi mundu wina talent ri ndune tuheanaga kogoyo kabie guthurira uiro wa uja wa horo yatumana bethi bitu ndaririkana riri gastori twathiete mathiko tugakinya andu mataumite mochari mugakinya tene MC uria wari kwa kiuga atiriri ndu andu matiagiceto na mutungatiri nioka gwituika mwiri urutwo ngari nigetha ureho riu gwituika mwiri ukurutwo ni ciana ciana ciothe ka ciake cio akuite no riu ri ni ndianyitire ni ciana ciake MC yake anene na mwiri ukirutwo ni ciana tutarikirie ciake ndaigua mwiri urarutwo ni ciana na ndari mwana ri ngiuma Githina kuri haria mbere MC agithukia muno akiuga atiriri ihe ciake ihe inyite mutwe mathiko ndiũĩ mao no nĩguo nduĩka ihe nĩ gĩkũnyita mũtwe njũragia athuri atĩrĩ mũtwe wĩha tukunula Studio. nä iria kåinyite må twe rä u nani ndigagwo rä u tå mwä te mwä rä ndigagwo atä rä kai ciana ici ingä irä ng'athi atä twä rwo ciana tå kä re twä mwä rä itiroka kai ihä nä ihä kå rä a cikarä te inene wa thuri mokire kå ruta wä ra wa ihä athuri nao magä å kire athuri agima na tå rerwo må twe haha nyitwo nä ihä nä kä må reka haha rä u rä nä ndä rarigwo rä u hä ndä twaruta mwä rä ngari hä ndä ä yo mwä rä wa kuona bikabu å tiarä hasi rä u hä ndä ai ndwakorire mwä rä å gä kuona pikapu na må gaikarä ra ithandå kå ndiatindagä ra inyamå rä okarä ikarä irwo nä atimia mochari nayo nga ndäathiagwo nä andå othe aca ndå ä ona ngari iria akä rä nyingä athiao nä andå atatå onaga gå må ndå eneni na ndwarä hau na ndwarä hau ori tå nguä te mwä rä rä å yå mami iwe akuä te mwä rä u nä aranjä ka anä nguä te mwä rä gwä tuä kire ihä inyite må twe tå gä te må no tå kä inaga akwana mwaka tå gakwa tå kä igä ra mwä rä waigagä rwo tå cuturu twä rä tusturu ini tene you see tene nginya mocarä andå matiathiaga kaingä mundu aigagwo kuu of course andå matiakuaga rä rä ti andå tondå marä anina nini in terms of population rä equally andå chances cia må rä anini gå kua rä nä nini gå kä ra må rä aingä rä u rä må kå rå wa Kenya ndwerau hä ndä tiganie mwä rä waikara å rä a kå ringana å rä a MC arenda sturu tå iga mwä rä ndathiä rä må kå rå nä arenda kå ngunya andå kå rä ngä å thaha gatagatä rä igarie steuru må ico na må ico rä må ndå å rä a hurå kä te no aikare thä angä hana vi aca no mwä rä athå ndia na thä å rä a kana gaikaragä ra gakå nia Aireria jecio muno amwe nä aritå gä ra kandibåndi
Korwa githikungunyo. Korwa githikungunyo ri. Nikugikaga mathiko-ini mene ithanduku-ini. Aca nĩ kwĩrwo twĩrirwo atia no nĩ ũrĩa ũrari nĩ mwaria mwerwo atĩa atĩ mwĩrĩ wa ũyũ nĩ ciana no nginya ũke haha mbere no nginya ũngĩũkire hau mbere nĩgetha wonwo rĩu ona ndiri smart no nginya ũngĩũkire hau mbere nĩgetha wonwo no nginya aca augire hau mbere hanyitwo nĩ ihĩ ngũria atĩrĩrĩ icio muma nacio hau nĩ ihĩ mami ndiũĩ twehoka Mwathani tumweregerere andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko twehoka Mwathani tumweregerere andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai ire giatumire twehoke Mwathani nikumenya thiri nawe utangituconora ire giatumire twehoke Mwathani nikumenya thiri nawe utangituconora andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai twendete muno tungire guthira oi ikonino kiovio tigane Mwathani twendete muno tungire guthira oi ikonino kiovio andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai ciama na moriro cire twaranaga andu aria metikia na ithuĩ tũrĩ etĩkia ciama na moriro cire twaranaga andu aria metikia na ithuĩ tũrĩ etĩkia andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai maria mokire tondo twehokete Ngai kuria ngoro nene tutitugugagio no maria mokire tondo twehokete Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai Ngai angiuria mbura undorongori-ini iterere omere muthi ni woneka Ngai angiuria mbura undorongori-ini iterere omere muthi ni woneka andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na
tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Come on. Dennis Mutara Nakou nĩkuo kũrũria aca nĩkuo gũtũrĩra Kristo rĩngĩ twakeraga na iũrarĩ matukũ-inĩ maitũ ma gũkera na iũrarĩ twetĩte mũmbunge wa Gatũndũ North ũgwĩtwo Kũrũria Njoroge Kũrũria. Yes, ndĩ mũĩ mũno nĩ my friend tũkĩmwĩta ta kĩndũ thaa 4 na ta nuthu ũguo rĩ ngĩmũhũrĩra hello kĩmera kwana atĩa mũnene wĩkũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩ o haha nja kĩmera sawa ngĩũke rĩu akĩingĩra kuma harĩa reception akĩnjĩra sawa ngĩona ndaroka thaa 4 na 40 tũkĩambia kĩrĩa na ihũra rĩu kũrĩa gwitũ rĩ rĩu kũrĩa gwitũ kwarehe cina ũcio no ihũra rĩu ũrahekĩrĩra akĩhekĩrĩra nĩendete kũhekĩrĩra kĩandũrũme akĩhekĩrĩra tũkĩingĩra rĩu ndeto cia siasa tũingĩra ndeto cia siasa rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na mũrataguo nĩagĩũkire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ anjĩre gũkũ nja tũgĩkinya thaa 5 na kuo tarĩ Kũrũria kĩingĩra kahora acemete yuka agĩikara thĩ hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ rĩu nĩ waihũra ndĩrera akiuga atĩrĩrĩ ya atĩrĩrĩ Kũrũria na nĩ wacerangĩrwo akiuga wa mbere ndamũgeithia na kuo gũcererwo nĩ kuo Kũrũria athirora gũcererwo nĩ kuo Kũrũria kũu nĩ kuo gwĩka atĩa kũu nĩ kuo gwĩtagwo Kũrũria rĩu rĩ rũrũ akinya ndagĩka 51 Dennis thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tũna ndagĩka 9 mbere ya thaa 11 ndagĩtarĩ oke na hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa ikereka rĩa o kiumia rĩa mũndũ na Ngai wake nĩtũrĩta mũthuri ũyũ Dennis wĩtagwo Dennis Mutara. Yes mũndũ na Ngai wake rĩ wake we na Ngai wake wega tũmwĩte ũkĩatũheage story kuja kumwalika siku moja tusikie vile atatuambia ndero ngogeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Kenya Power. Nĩndageithĩka mũno Njenga twaranĩrie na Njenga wa Kenya Power mĩaraho ya ũmũthĩ. He sounds very good. He's okay. Ona rĩu mũkĩaria nake na thimũ rĩ ũkaigua biũ ũrĩa aroiga. So he's getting very well. Thank you very much. Aroka wega mũno tũkwarĩtie nake alia na acoka njĩra ngũgeithie mũno amũgeithia. Nĩndageithĩka mũno mũtumia ũgwĩtagwo Virginia na tũrĩ o haha Njenga rĩ kama sikosei ndaiguire ta atwarirwo thibitarĩ nĩ Wachira wa Toto no uyu uria CS wa energy ni PS wa energy PS Wachira wa Toto. Okay, ndaiguire litoreke ananagio wa Toto wa Total. Okay, ndaiguire ta atemire itemi nene muno ria gukorwo agithaitira mundu gwitwo Njenga wa Kenya Power. He did an amazing job. You know he is a good man. Nona Wachira Wachira wa Toto mũngĩcemania nake mũcenjani ũguo mĩario rĩ he's a very good man. A very very good man. Mũthuri ũkũigua we nĩ aramenya biũ ũrĩa areka ndeto cia energy na nĩ ageragia we nĩtũcemanagia rĩmwe na rĩmwe nĩ wakũrĩa gwitũ Nyĩrĩ gatarĩ icio katakĩrĩ itangana itongana na itugĩ cia kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ twĩtĩaga nacio na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Hijo nake arutaga wĩra wa wabici ĩyo
Hinjo Mr. Hinjo Wakanyi Okay. akiaruta wira kuu wabicio ya watoto so ni matemire itemi nene muno haria hathii wega ithi wega tugakiugaga It is very hathii wega important. That is actually hena hindi imwe ndina kaundu ndendaga mundu uria wandeithagia ri etagwo riri etagwo ndiarikana ritwa riake etagwo riri no akuria riri no haria wodi iria i haria akui gitaru wahituka area no etagwo atia iriko Kiambu tekegwire etagwo riri etagwo wa Kiambu county ni ukuririkana agika atia ende mweri kaundu kare ndabataire at that time ri muthuri ucio ri akihingiria toria ndatanyaga then thereafter ringi muhurira ibati tiriri ndukiri oho riu ri gwendete gukwira ni urekire ki ni urekire wega niguo ona and he got surprised ni ati ni wathi gucokia nga ati ndamwira ni arekire ki ni arekire wega that is what we are missing in our modern society. No ngithinjira mundu umuthi uyu people are so thankless uri matiko ngatho ona kanini tari ucio ri ucio wa cira wa toto ri ni ageririe na ni ekire wega muno ona kumenya kwa wiki no gateki step ya guthi kuona mundu ri no weka undu wekite undu uguo ri as a person na no ucio ona ti wira wake no ni wewe mwene waigua tiriri muthuri uyu ri arari o muthuri mwega ni ndi wacira ri ngwamba kuiga irauni ciothe thi riu twambe tushugurikire mundu ucio so no tugakimwira thengiu muno uhoro wa muthuri ucio ndiakwe uhoro wake ri etagwo David Diva na wananjira uhoro wa Diva ri ni thurio njega mundu mwega ari MCA wa kuri Uthiru wa Uthiru ward ari MCA wa Uthiru ward na hau kabere so today he works with the county government ya guku Kiambu ona gutuika ni ri hype and reasonable hype uguo na waroro kona atiri ya hype ni undu wa gwika uria gutekwagirire but still there is nothing that we can do about it kwa ihinda riri but differently eta David Diva ari MCA wa Uthiru ngimuhurira ngimete na ni urekire wega muthuri akigegeara ni tondu ni marutete wira na andu aingi na magateithania na njira iria marateithania na ku na ndakionete na ndone umwe wao kumira ni ekaki it is very good modern people are so thankless na no muhaka tugukwo maundu mangi ona andu aria mahonirio na tuguririe nginya ciana citu igwe kugaga thengiu kugaga atiriri ore nduite riu nona nie he maundu maria njigua maritu muno gwika ni guthie ngiraga andu ni sorry ona ni ona ni sorry kwaja turohitania na nyina irimu turohitania higana ona nyina irimu etwera sorry atiru eterire te ngamwira sorry niguo ajaririe ni gutumumara ni ale hitukithia hau ero sorry atiru ndimwire sorry akathia hitukite haya by the way ni ona ni ndindera mutimia wakwa sorry no na ni nandi ndamuhitiria no ni ndahitiria mutimia wako acha umuhitagiria muno ukwa kumuhitiria you see ni scaffolds icio wona thini wa miciiri ni ciriaga ni cituma mucio nyite muno twa kawaida to scaffold ni ndeuga rihia riega ndwe hari kirihia wonaga magai giki uria ndeka ucio mutimia Jehova ngai nowe wona ndegithia tiriri na tiriu ni gatene tumeja twa wana o hindi riri kwaga kugura mutu gucererwo ni kuinuka agaki kuinuka wi muriu gitugugaga ugutahika kando wa sinki wi muriu uri tumehia tunini ugo gwika ati kugushauti ndegithia tiriri kumushautira tuni twimehia tuni ndeuga rihia inene ndahikia nyina irimu o hau ri tuikarite kahindo kanini ri you see my girlfriend maria ndai na mona ku mbere ri matiaumite site aje no wari matia jageni kiithiria kirio mundu kaigungihigania kana au mbere ndari mburi ndiria kirio mundu before internet ni ndia na girlfriend ngitiga wa boina
na tutia kidetire ati kudeti kuri na kuria kuri nie ni murigo ndane irwo ngiro ni mutungatiri waroterwo ria riu ni ndie na girlfriend ndahikanie ndigathirange ewe niä ndahikanirie ndä gathi ageni hayo aya ni ndarä gathirange piu icio rä namenye korwo rahikania to muthi uyu nigetha riu gomane na mundu giki kirota kiu ri wagorirwo kuma 6 joka na thi namenye kuma hindi yo umenye riu ni ndie amenya muiretu ungi ndamenya muiretu ungi ndubatie nikio urauga twari ndwagirire nikio urauga tari toraigua tari mehia wikite you are doing the right thing icio nacio reke tuigue matemo kware maikumi na ĩmwe ĩgĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Gathirange Karwĩmbo Mugeni Motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matamo ma mohoro. Akenya matũra-inĩ no mathiĩte na mbere na gũthonjera honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi njũragani. Na ikĩrĩ itũra rĩa Rũkũbi mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marokire kũrũrũngana thutha wa mwene kĩrabu kĩmwe mwena ũcio gũtharĩkĩra na kũguraria ũru ũmwe wa andũ arĩa endagĩria njohi na ũrĩa ũracokire gũkuĩra kĩrabu-inĩ kĩu mathaa manini thutha ũcio. Mũndĩkitũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Moingi matũra-inĩ no mathiĩte na mbere kumĩra kũnegena nĩ wongerereku wa arĩu matũra-inĩ arĩa marenderio njohi cia raithi na cia ndũgũgio mathaa o mothe ma mũthenya. Maraheo njohi gũkũ cia raithi makanyua nginya ũraigua mwana ũcio ndũngĩenda kũmũkuhĩrĩria nĩ ũrĩa nungĩte ũru. Njohi iranunga biũ, ithuĩ nĩ matũninĩre njohi ici na magakuoya ikinya, ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũkuoya ikinya. Gathuri ngui-inĩ ko kaninĩte ciana citũ tũtigũthika ũngĩ itũra-inĩ rĩa Rũkũbi Kabete mwene kĩrabu kĩmwe no arethanwo nake nĩ borithi thutha wa gwĩkũĩrwo gũtharĩkĩra ũmwe wa agũri ake na kũmũguraria ũrĩa ũracokire gũkuĩra o kĩrabu-inĩ gĩkĩ aramithi. Ũyũ ũragĩirwo gũkũ nĩ njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega ahetwo ona kũhũrwo tũkĩigua ũguo, koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩkore investigate maũndũ macio. Niĩ njĩtagwo Faith Wanjirũ, ciana iraremwo nĩ gũthiĩ magoro itirahota gũthiĩ na ndĩrari ũguo ndĩna ngĩrĩ maranyua na magoka rũcinĩ matithiaga wĩra. Rĩu arũgamĩrĩri a matũra marenda mbara ya wendia na ũhũthĩri wa njohi ĩmũrĩkwo kerĩ, marũa ma biacara ici gũthũrimwo werũ na mũingĩ ũgakuruhanio hĩndĩ ya ũheani wa marũa ma irabu matũra-inĩ mao. Twaiga bodi ĩrĩa ĩheanaga marũa ĩbunjwo yũke bodi ĩngĩ njerũ, tũcoke twĩtwo baratha tũcire tuge tũkwenda irabu cigana thĩinĩ wa Rũkũbi, na kuma ũmũthĩ twaiga irabu ciothe ihingwo, gũtirĩ kĩrabu gĩkwendio until further notice. Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Kikuyu gũkũ ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria. Ũragũi wa Mũnyua andũ wa nyũmba 10 batwara petition nĩgetha ũhoro wa irabu ciko inyinyi na icie kwendio mũthenya, no tũtionaga resort ore ĩmwe. Gĩtagwo hana wa Mbigwa Wainaina, gũtirĩ hĩndĩ ũtakora njohi ĩno ĩkendio na census tũracindĩu ciana tũcie mwana tũratũthikaga na nĩtũkĩigua kĩrĩro kĩngĩ mũno nĩ kuona atĩ tũrathika mwanake mũnini nĩ tondũ wa njohi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Rũkũbi Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Abunge aria magiritanagia na kiama kia DCP ni manyurulitie miario ya runao a mwaho wa thirikari ya gukomithia mutongoria wa kiama kiu kia DCP Rigathi wa Gachagua. Matongoria ni mwandiki munene wa ihinda uria nowe seneta wa kaunti ya Nyandarua John Medho maugite runao gutiri undu onomwe maratariirie wigie maria thirikari ya President William Ruto ikinyaniirie hari guthairira muingi ihinda-ini ria miaka 4 ya wathani wake. Wainaina wa Kamukwa ari na uhoro ucio makiria. Akiaria ari wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi, Senator John Medho okireire ambunge arĩa marĩ mwaho-inĩ wa thirikari Nyandarua akiuga ona thengia wa kũruta mahĩtia ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua yĩgiĩ ũruti wa wĩra wa President Ruto thĩinĩ wa mĩaka 4 matigana gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũruti wa wĩra wa President William Ruto harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Has the tax burden on the Kenyan households and businesses increased or decreased since 2022? On public debt, how much debt did William Ruto inherit? How much has his government borrowed? And what is the public debt today? How many sustainable jobs have actually been created? What is happening to businesses that are closing? Why are universities, schools, students and parents struggling with funding if the economy is doing so well? But let us ask an even more fundamental question. Is Mr. William Ruto aware that nurses in Kenya are on strike? Is he aware? Senator wa Nyandarua augite a Kenya marenda macokio megie kihonia gia kwambatira kwa thogora wa muturire magoti ma iguru wagi wa meke ya mawira thogora wa iguru wa githomo akiuga bunge ya makoretwo makĩarĩrĩria Rigathi wa Gachagua handu ha mĩhĩngĩre gũmĩire a Kenya bunge-inĩ ya bũrũri. Don't tell us about His Excellency Rigathi Gachagua. Tell Kenyans about William Ruto's 4-year presidency. To the government mandarins, which substantive claims in the 40-page address are false? We ask those who always want to discuss His Excellency Rigathi Gachagua in Parliament. He is not a statement to be tabled in the House every day in the floor of the House. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ amwe ya Kenya mathĩte na mbere na kuonania kwaga kũiganĩra kwao na ũruti wa wĩra wa thirikari ĩrĩa ĩrĩho rĩrĩ yanjĩtie thabarĩ ya kwarĩra kĩoneki gĩa bũrũri mbere ya mwaka wa 2023. 2023 bado ndĩrĩrarĩka na tũtirĩ tũrona maumĩrĩra mayo matwĩre nĩ tũkinyĩtie haha na tũtigĩtie haha nĩgetha rĩu tũthiĩ 2060. Rĩu takuga atĩrĩrĩ mwana rĩrĩa araciarwo ũyũ nenda no nĩ tũrenda ũngĩ ũrĩa ũgaciarwo atĩ tũmũigĩre indo atũtuĩka nginya nĩ agaciarwo kanona tugakorwo muoyo twĩna mũtumia ũyũ wake. Lakini watu wenye wanaumia sana ni watu wenye wako chini. Alina mũciĩ tugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Mataba mage ukamamukira ona ciahada thinacara cia hwaine eno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wathiam umuthi ni wakoma ni wakoma muno rakomire ndemutukirire ndirakĩingũrire TV ndirakora magĩcokera World Cup riu ũraroraga ya mũcokero ndĩramĩrorera na kaĩ mũthuri ũyũ nĩwe nogithagia ndĩragĩcũnga tũtigũcoka kwĩnogithia na maũndũ matarĩ na umithio World Cup ũronire gĩcokerwo rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wambetete yarĩka ngĩgũra nyũmba haya agĩtongera hau Raveri. Ukigwa hau atongeire ri hewa thĩnĩire ho. Tondũ kũrĩ ũngĩ wambetete opposite. Agĩthĩnĩra hau. Niĩ ndiambetete. No nĩ ndarumirwo mũno. Twaroragĩra handũ hetagwo Kibiko Gardens. Niho ndarĩ kwĩrorera faino. Imwana cia rika rĩtagwo thogothogo rĩ. Citongoretio nĩ rũgũ wa Kanyoro rĩ. Na mũnyua wa Samu rĩ. Na mũnyua wa Mũrathe rĩ. Kemanume tondũ niĩ ndarĩ wa Argentina. Niĩ gũtirĩ ũndũ ciana icio itanjĩrire. No itianumire. Tondũ we nao rĩ. Kinya rũgũ akĩngũrĩra mĩthiguiti. Gũkũhoreria. Atĩ mũthe rĩrĩ ya ciringi 10. Tũrĩa tũgorwo twĩ tũnini. Atĩ mũthe thiĩ ũkarĩe. Tondũ ndirona togokĩra rũciũ.
riu ni irumi cia muthemba ucio kumbe ni maigereire na nie ndiũĩ makauga nĩ Spain ĩkũhota ni Spain wahotanwo ri nyona ndakeirwo ngiri igĩrĩ nĩ anake acio makĩnjĩra ithuĩ twĩ mbeca igũrũ kaĩ niĩ ndĩramenyaga ũguo ndutigage kwĩrorera maũndũ ma repeat asa no mega tondũ rĩu ngĩrorera rĩ ngĩmenya kati hĩndĩ ũrahũrwo one ndĩroragĩra horete wega kahora rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩrorere repeat ya gwaku mũciĩ ũrĩa mũtumia ekĩte ũrĩa mwana ekĩte akorwo nĩ wagũkenirie rĩ angĩripiti hũra rũhĩ angĩripiti akorwo ndwagũkenirie rĩ mũtare nĩguo koguo ripiti ti njũru ona rĩrĩa twathomaga rĩ gũkĩrĩ imwana ciacokagĩra atĩ tondũ nĩ kĩragũire kĩgeranio kĩu kĩngĩ rĩ nĩguo nĩkĩo gĩtongoretie tarĩu niĩ Primary ndacokerithirie irathi igĩrĩ ndacokerie irathi igĩrĩ no ngĩrĩkia rĩ we ndakĩrĩkire na max njega ndarĩ na 19 atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe gũcokera gwĩkwo ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ kũrĩtagwo gũcokerithia maathani nĩguo no aciari tũrore rĩrĩ aracokera ũndũ mwega kana aracokera ũndũ mũru nĩguo nĩgetha mũtare thiĩ na wega thengio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Ikuũ cia hi na hi mũtũrĩre-inĩ iria icũngagĩrĩrio nĩ mĩrimũ na kana mĩtino nĩ ihanĩkaga rĩrĩa ũndũ ũterĩgĩrĩirwo wahanĩka wĩna mwĩgitio maũndũ nĩ mageraga ona makĩria. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirio gũgũthomithia ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ mũtũrĩre-inĩ nĩguo ũgĩe na thayũ wagĩa na insurance yaku. Nyitanĩra na Inoro FM Jumaa ĩno thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye ũrĩa ũngĩamũkĩra insurance na bata wayo nĩ ũrĩkũ ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance. Prophet Elijah wa kanitha wa Elijah Foundation Ministries Ruiru ni aramanyita ũgeni mũcemanio-inĩ mũnene wa Injiri Jumamothi ya tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Jehova Ngai wa ita rĩa Isiraeli nĩ yũkĩtie mũnabii wake Elijah ũrĩa warathĩtwo nĩ agoka matukũ-inĩ ma ithirĩro. Maraka 4:5 atĩrĩrĩ nĩ ngamũtũmĩra mũnabii wĩtagwo Elijah mũthenya ũcio mũnene ũtanakinya ũrĩa nĩ wa itua-nda. Ngai nĩ arakarĩte nĩ ũndũ wa njũragano na maũndũ ma magigi marekwo nĩkĩo mĩrimũ ta cancer, fibroid na ikuũ ikaingĩha itarĩ na gĩtũmi. Ũkaima mũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai atanageka na agwatie bũrũri witũ kĩrumi. No ũgũre tigiti wa kũingĩra kũhĩtũkĩra thimũ 0768879805 na mĩeke nĩ mĩnini ĩtigaire. Tabarĩra ya Pepea ũrehagĩrwo nĩ bengi ya Equity nĩ ĩthondeketwo gũthomithia, kũhe mwĩhoko ona gũtũteithĩrĩria ithuothe gũkinyanĩria merirĩria maitũ. Tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ũkũigua ng'ano njega na cia mwanya iria irateithĩrĩria Akenya gũcenjia mĩtũrĩre yao ona ya andũ arĩa mamarigicĩirie o tũgĩthiaga na mbere na gũthoma kuma kũrĩ o. Thikĩrĩria Pepea Radio Show mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Nĩ wagũrire mũgũnda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title. Rĩu mena ndeto njega. Mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana. Marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130 ũrarĩha 100. Isinya handũ ha kũrĩha 253 nĩ 220. Kausiani handũ ha kũrĩha 100 rari ha 70,000. Ithanga handũ ha 250 nĩ 200,000. Embakasi quota acre handũ ha 200 nĩ 170,000. Na kwa kantafu phase 1 ũrari ha 200 handũ ha 250. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya kantafu phase 18 harĩa kantafu center na nĩ 350 handũ ha 450. Thimũ nĩ 0711 589 533. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua.
riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka. Kesho yatakuzunguka wewe, ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki? Kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Wewe sema pema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu mwenyewe. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako. Yeah. Ulisema hatafanikiwa, sasa unaangalia kwa wivu, maneno yako yanakufunga miguu, unabaki pale pale, unaumia kimya kimya. Ukimdharau aliye chini, utakutana naye juu ya ngazi. Ukitia uchungu kwenye damu, utasahau ladha ya amani moyoni. Wewe sema wema, ukisema sema kwa upendo. Usiweke sumu kwenye ndimi, ukiwasha vita, vita, vita baki kwako. Mdomoni
bana, achunga sana kinywa chako. Usinene mabaya. Kuririkaniyo tu ahane haria wigua mugathe akiuga atiriri wa Kenya kuwakumbusha tu. Unaruone kuwakumbusha tu. Mdomo uliponza kichwa. Oh yes. Arwakinya ndeka 25 thutha wa thaa 11 cia hwaini. Karibu sana githagi ya keri. Giatabarira ya shosho ni turegua wega ne gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tiguo bwana. Hau niguo bwana. Na toto kuigua wega ucio muingire. Kimutugo mothe gukoragwo kwi muthenya wa murigitani. Umuthi ni muthenya wa murigitani. Na murigitani ni arikitie kuingira guku giceceni. Itura riri. Murigitani ugwitwo ndagitari Kinuthia wa Njenga. Oh yes. Oyo mage mwekwe kuria matura mariri ma kundu gugwitwo Rwaka. Na ndie ciagia tumuheritwa ha mbere. Do you know doctors matikorona maritwa mbere ya ritwa riao ginya na cheo tauga wega matikoragwo na cheo. Do you know ndagitari ni magirire mambie kuheo cheo? Honorable constable taikiro cia giborithi ni tondu ru maigana na giothe no mwarigitire mundu agikua uri onginwe wanengerirwo mbica ya mutu akimurenga kuguru na maigana inio no uyu ungi no maretwo doctor. It is the high time twambirie gwiciria oro wa ikiro cia madagitari constable ngania inspector ngania major general ngania kano sergeant brigadier maritwa ta macio makoragwo ha mbere ya urigitani oneho tondu makoma maigana ini yothe uli brigadier ndagitari no mundu wika etwo brigadier akona katatha kagitwana ya tumithako twa kanitha ni ngithoma gutumithako twa kanitha gwikwaya kakwiruhirirwo aihe rwetagwo brigade brigade tumemkaribisha brigadier Dr. Kinuthia Njenga. Nyarikitie kuingira kundu kule guku nyarikitie kuingira kundu no murie kana ni mari ikiro ciorigitani beside specialists beside specialists uragituikia ati uyu ni kiria uyu ni ndagitari wa mahindi. Riu ndagitari ya mahindi ri kuri mwega uguo riu ni aya mahindi ri ni mari ikiro oneho mbere no ri ndagitari tutiakugeithia bwana na asante sana ndikirio ho ni ndirio ho ithu twakena ni gukuona ona kiumia giki kia hwari twera na tere weekend na muthuri uyu ka tugithie haria tukangetie muthuri uriku yes ndagitari ndungikingira oro uguo ati ucoke ni kumoro uguo no mwako giko gabiru ndongimotare mukuha no nginya wambe wikio rwiji ndagitari mundu ndagitari angani athiaga mwega agatuika ningi admitwo athiaga mwega akira no thiini ri thiini ndakoragwo mwega to merimu iri turaga nyingi ona ndiri dariri no ria muthambiri athiragira haria rwirukirire ona murimu especially iri ngituraga ri uke horo wa sukari nduri dariri ungigathie pressure tondu athie ni dariri ri ungigathie ni undu wa cholesterol ungigathie ni undu wa mirimu ndiri dariri sasa na kafengiri no ngwiciria Ngai ekire uguo agi control population ngwiciria mundu mutungu no nginya kona cholesterol very good question tondu ni andu aingi ni ma confuse uguo ndanareherwo muthuri agoka mena mutumia moka gucekwo gathe igakora cholesterol yake ni ready mutumia yake ona ndikinyite nuthu na mutumia ungitara kilo ndungima compare na ni tikaga time kuma explain ira tondu cholesterol ti maguta maria me mwiri nyama-ini cholesterol ni maguta maria me thakame-ini o thakame kai ginya handu iga korona maguta thakame ni maguta yudikiri njega muno ya mutura Kira ndio tu. Nikio mutura wiriri. Nikio. Mugiro ko. Kamutura kamuri na cholesterol. Kega muno. Asa ke kiro na kameri. Atiwe ko kandeka thunya o wega. Kega muno kega. Yatire tithe ru ndagitari. Hindi mweri
turi ha cholesterol ine no twendo tucokanirie hindi mwendekire atiriri ngithie kuheana thakame ni uheana thakame we ni ndutaga thakame every year tukirauga kuruta tuge kuheana ni thia kuheana ugu actually ni thia ta riu kigwa mundu urabatara ona hatari mundu bataire ni thiaga ugu ndaigua ni gukoragwo kimera kiu ya uthi kuruta thakame nyua nio marega kuruta ndimera ndwini gikombe kimwe kia ndungu kiria kinene oginya uyurie ogako yuria karatathi kau yo ni ora ndimera taruta hinya hau ayo marute mwe na nie thonda ndi wayu na nuthu mugate ati ndagitari hindi mwe tukiheana thakame ri uguo uria mundu hinya akanyamu uguo ngiona atiriri mundu ndaigagirwo handu hena karatiri nigetha akinya karatiri ngauke yo kanyamu gaka gucia niguo nicio cirimo in units weight kau niko karama meria unit bite niguo pint imwe cito pint pint aya riu ri tukihinya uguo gakwa ri ngiuga atiriri wigia na hau to ndirenda kuona nona kuona riu nyone atiri wiria thakame atiri ndiraruta igithia kibati gakwa wigia na hau to ndirenda wikara ngikaraga ngikonaga ngore yakwa ni raigua uru ni kuigua ati ni kuona ngiuma thakame igithia karatathi-ini karigu huni no twarigaithie nayo ri yo ndeigirwo na hau yo igirwo iguru na no irathokaga thimu uguo na no irahinya kanyamu ngiona thakame yake ya kandeno ni ragia takanyamu iguru nona ni takatu nona takirimu so to speak takirimu taka krimu guo gatari karangi wa thakame nona se thakame ti ndune gakagia ka krimu guo tari kena karangita taka blue band so to speak yagi or something called kahana guo kiugatiriri kai gadeno magai ni na wano hena githakame kino ruwe na yaku nduramiona yako ndwina ari yako ndirenda kumiona ngore yako ni raigua riri ngigia ta anxiety ona tondo ndia uma thakame riu ndirenda ndimione no na hindi yo ri ona ndinaheana ni kwenda ni kuhuthira haha kaivu ni tene ndoka na irovio uguo riu ndathia hau ndakora ukiheanwo ngiuma university ri wigate keheane mwe na ningirie mugate na githonda nguru hare kahema-ini andu aingi no guona nie ndathire kuheana thiku ithe tuirugamaniriire ngiro he hapana lakini kura atiriri kura wende atiriri nyamu yo irega uguo thakame-ini ndiukana anyita ni ndiramenya uria oiga ni ndiranyita iyo ni nduka ni cholesterol iyo ti cholesterol okay so bagi icio ri ni ikoragwo cina chemicals nyingi muno na chemicals iria ikoragwo hau ri ni cia kugiria thakame we mate tondu thakame yaku ithondeketwo ati ingitukana na riera kana ngiuma mwiri-ini ri yagirwo ni kumata na ni protective nikigwe kahana kini ini ni undu wa protective nduka bleed ni nyamu twita the coagulation pathway ni recruiting factors iria ikihutio ni riera ni ta activate ni ta uria mucinga urathukaga so with this riu kiria mwikaga ri ni hari chemicals imwe ya EDTA na ndui iria ciekiragwo hau nikio wona yekirwe inainagio nikainanio tukane wega ona warutwo thakame ni wona meka uguo marainainia niguo tukane na chemicals icio ndigathuke so icio ringi wonaga ri no the chemicals icio tondu ri wona ikuinio hanini ri icoke ikio handu ri ndingikuroti cholesterol actually nduonaga by the way ni cholesterol tutithadukirwo ndungimiona ati uguo rore thakame to gutiri thakame tari cholesterol by the way cholesterol ri ni kindu twendete muno thakame-ini na gutiri mundu tari cholesterol so tondu cholesterol niyo tuhuthagira ungia cholesterol na hormones na gukura ndungikura it's a source of energy na ni cokaga also igathondeka hormones neurotransmitters na andu mwiri-ini so cholesterol ni maguta maria makoragwo thakame-ini na thakame wona waria ri irio ri mwiri ni uri uhoti wa kume break down kuthinjania kurekania uria mundu agithinja mburi igaga ihu mwanya ini mwanya mahuri mwanya digestive system itu niri ni hotaga kwamurania na tugiuga cholesterol ni gukorwo na cholesterol ta 4 kana 5 so cholesterol ria ingi twamba tukauga ni total cholesterol
iyo niyo maguta maria mothe na magĩrĩirwo ta kũringana na milligrams iria irahũthĩrwo rĩ rĩngĩ matari ndĩgakĩre 200 na rĩngĩ nona okerwo rĩngĩ yaku nĩ yakĩra 5.2 ina marahũthĩra millimoles per liter kana milligrams per deciliter kũringana irĩkũ irahũthĩrwo so wona tuge rĩu twa ĩno ya 200 rĩ okay tukiuge toto ndĩgakĩre rĩngĩ aje gũkĩra 200 rĩ nĩ kuga cholesterol nĩ nyingĩ na cholesterol ingĩ harĩ nĩ tumenye ingĩhĩire kũ tondũ ĩwe ĩngĩkoragwo hau ĩrĩa nĩyo twĩtaga the high density na nyendaga hanjĩre andũ wĩcirie mĩberethi yaku ĩhiana wĩcirie mĩberethi yaku ĩhiana ta rũĩ nĩ kũrĩ munju rũĩ nĩ kũrĩ mahiga manene rũĩ rũratherera tondũ mĩkiha itũ ĩhiana rũĩ rũratherera rũgĩtwara thakame the high density lipoprotein rĩ nĩyo quote and quote good cholesterol to mahiga mau nĩ manene protein icio nĩ high density nĩ nene ithiaga ithambĩtie kũruta munju rũĩ-inĩ na harĩa rũĩ rũtherera ndũkona munju especially tondũ hau ũroka rĩkĩte atĩa rũhatĩtwo nĩyo njega ĩyo nĩyo twendaga rĩngĩ no nĩerwo ĩkinye 30 to 60 na twendaga ĩkuhĩrĩirie 60 tondũ tũrenda ĩ nyingĩ nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga bad cholesterol na nĩyo twĩtaga low density lipoproteins ĩyo nĩ munju tondũ ũngĩrora kĩrĩa mũkiha waku na thĩinĩ rĩ ti smooth ta mũberethi wa maĩ wĩ valleys nyingĩ mũno ndũgakĩhane mara tondũ mara mahanaga na thĩinĩ nĩ ũrĩ warĩa mũgarũro Kaundu mugaruro witaga mundu utoka marume nduri ona henge nyamu kingi ungiuga atiriri kanyama uguithirio na kimara kingiko gituku ukona gitiri kugu na kara gikagarũrũka ndo mugaruro murigo ndugakihane uguo ndagĩtarĩ ndĩgahiane ũguo rĩhĩ ũhiana actually toguo ngĩũrora kĩrĩa rĩ wĩ marima maingĩ na nĩ rough na nĩ ũrĩ mĩkiha itũ nĩ ĩrĩ marima thĩiniĩ na mĩkiha ĩyo rĩ fenestration icio rĩ itũteithagĩrĩria thakame leak to the tissue to ĩkũringie coke o tiga hakiri thakame ndĩrikaga ũrĩa ĩthondeketwo mĩkiha nĩ irekagwo ĩrute thakame towards the tissue ĩgĩthiĩ tu nĩ irekagwo ĩgacoka ningĩ ĩgacoka stream-inĩ wona yoka rĩ thĩinĩ wa tissue ĩgathondekwo ingĩ cia gũcokia tondũ tirĩ handũ atĩthiraga Ngai ombĩte biũ mĩkiha ĩno o ĩno tondũ nĩ ũkĩmĩgwetire rĩ no ĩrĩcoka yũmbe rĩu capillaries one mĩkiha rĩ yanjagia nĩ tuge ta ĩrĩa twaraga kwĩ mĩkiha mĩthemba ĩrĩ ũkĩaria mĩkiha no nginya ũmenye nĩ ya kũrehe thakame kana nĩ ya gũcokia ĩrĩa ya kũrehe thakame rĩ nĩyo arteries na arteries nĩyo wonaga rĩngĩ thakame ĩcoretwo nĩ red tondũ ĩna oxygen okay ĩyo rĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo thĩinĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩhiana mũberethi especially no ĩgĩkorwo na wĩkĩrĩ na ruga isto na tovares to so wegera wayo nĩ gũtwara na ĩyo ndĩrĩ ninda maũndũ maingĩ tondũ nĩ ĩragũthwo nĩ ngoro ĩratita bombo ĩrahũra maĩ rũĩ yambatĩtie na ĩno ĩngĩ wone guo ĩconnect na ĩno ĩngĩ rĩ rĩu hau nĩho ũkoraga rĩu kĩrĩa na mĩkiha ĩkanyiha na rĩu ũrĩa ĩrathiĩ ĩhinyihĩte rĩ nĩ ũkoraga tũmĩkiha rĩngĩ ta tũgakorwo nĩ veins rĩ nĩ twakundera tũkareherwo haha na tuo atarĩ tũgakundera twĩcemania nyingĩ tũcokanie kĩ no hakiri-inĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu hakiri-inĩ nĩ kĩndũ twĩtaga the blood brain barrier nĩ gĩcungi gĩkoragwo hau na nĩkĩo wonaga infections cia thakame rĩ ciĩ hinya mũno gũthondeka na ciĩ hinya kũnyita nĩ hinya mũno meningitis korwo nĩ ta hakiri ciĩta gũkũ kĩrĩa-inĩ tũngĩrwaraga hĩndĩ ciothe no icio kũrwara nacio ciarwara ciĩ hinya mũno gũthondeka ndũgakora mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ akanengerwo ndawa inũke akanyuĩra mũciĩ cia meningitis tondũ nĩ ũrikwaga kĩ rĩu cholesterol ĩno tũrauga low density rĩ ĩthiaga veins icio cia mĩkiha ĩgathiĩ ihũrĩtie na ihũria rĩ basically kĩrĩa ĩkaga rĩ ĩngĩaga gũkorwo cholesterol njega rĩ ĩno ĩthiaga ĩgakindĩra o ũrĩa ĩraihũra rĩ nĩ mũbira ndika nĩ mwakoreire mĩberethi ya cuma ya maĩ gũtu ũrĩa wefomaga one gũtu ũcio wefomaga thĩinĩ rĩ GI nĩ weo ĩgathiĩ kunderetie na ũrĩa ĩrakunderia nĩ tondũ kĩngĩrutwo actually kĩhianaga tarĩ
nita giko nita uri ungithii urute handu ukore kapodi gekete urutanie ungithii thieta ri irutanio mukiho ucio ri ni kiumaga wega muno kihiana tari giko kya miberethi na so wona uri rakundera ri ni werithie yongerere pressure to pressure ngoro kana riria gatai na kindu ri pressure thiaga thiete wega no riria yahingana ri no nginya wongere pressure niguo ikirie haria na wona yanje gukiria uguo ri wanje kugia pressure wanje kugia thina wa mikia ya ngoro wanje na menye ihingaga ria ina kuria thi atiri ndagitari nigetha tunyite wega biu ri reke tuerere mundu ta nyumba mundu uyu ri ena miberethi ya diameter ya inji imwe very good no riri cholesterol ni athia ahinga handu hatuika atiriri riu hau ni ha kindu quarter inch one kuguo no mai no mokire na pressure nene nigetha mathi mahituke haria na niguo exactly na riu ona mathi woka na pressure nene ri tiho hari gya aneurysm aneurysm ni ta tuseketa tutu twitu makuru makura ri taya cia kura ri he mirima maumaga guku mwena no ngithio hiyo he muno ni matuthukaga kiria uria andu igua guguru kutu ne mirima ukora kiuimbo kiumite iyo ni aneurysm so ni undu wa pressure kukuru pressure ira oka mukio ucio we under so much pressure tombetwo ri iyo ni wethi ato ni uhingirie na bad cholesterol ndagitari tuhutiria atiriri na utukirirerie ino ni mikiha kwe mundu ungiona tauni mikiha kwa niona kaga kwe mundu ungiona nikiura ndoro ugu ndenda nguonie mikiha ya muthuri tiga tuturuo ni wana wina guo kwa kujitira mikiha yakwa ya kihi ke nguonie mikiha lola eko turona kindu hau ino hana mutumia norete guko to mutumia ndirogote manjagathi haha ndemenjaga unde by the way ndari unjagathi ari ndu wone kiumira shati-ini ndiri ndagitari guko gukuri wanto tuona kiona mikiha ni unamiona nini tono maru ni tumumire I hold my faith ndagitari kira wiki tele ogo nitukurania beru ni uhotanite no ogo ni mikiha ni urakundere ndeuga ati ndagitari haria mikiheri kuri andu onaga atiriri kuria mikihe thiete kahukira ri ukona tena kawimbo kuri andu makoma hano ndukana ruona na tuwimbo kwanja muno kiero ha kiero-ini na gakere-ini haha thutha ukona kuria junction cia mikiha ire tena tuwimbo icio no diversion no ta roi ungirora roi haria rukite rukahukana ri uthia ugakora ni ta roibira it happens that aneurysm kaingire ucionaga kaingi haria hena high pressure mikiha ya hakiri ni ukona aneurysm nikio mundu a bleed aga hakiri-ini ungirora ngoro irugamite ri mukiha uria munene mwiri ri waguthari wambataga tari ndege yoya ukagwa thi rimwe iyota akiyo ri ni hagiaga aneurysm type 1A hage unite mukiho ucio wothe ugithie na ndari ni uri pressure nene muno ota muberethi mayo uria ugire naguo ni ugia aneurysm na umite kuma githuri ugathi nginya ha mukonyo-ini ukanjia naguo kweyetura so kaingi ni haria he high pressure tamoko to gutire high pressure ni hinya muno kugia aneurysm tutu ni turui turia tunini twa gutwara no uria munene ri wi ina guku thiini kuria tutarona mikihe na aneurysm ndiuka hari veins so ndiuka hari artery okugo ni uri kariku-ini wa nyama very true tiguko hakuhi na surface tiguko hakuhi ni na ku thiini atiri ndagitari mikihe no urataririo horo wayo ri koguo ni kuri uramaanisha ni kuri mikiha minene ukira riwe no ithu tuonaga guku mwiri-ini iwe korwo imenini muno ngicompare na iri ingi especially ina guku thiini na cholesterol ya njuru ri ni ho twita triglyceride so tumbitwo ati no urie cabaci no unywe njohi no urie anything no iniria kure nika monitor gacukari wikarite atia sukari wathi gukwambata iguru ri inirio yaga rigi tuwa maguta yani iniri kombo no rio sukari uyu
rio cenjie utuike maguta okay na nikio wonaga mundu atua kunora noraga-ini na anja kunora-ini ri ni murimu moru muno kunora-ini fatty liver disease ni njira imwe nene iria ionekanite gikos mirimu iria yothe cholesterol igutugo ta sukari murimu ta wa heart attack murimu ta wa stroke gutire kindu kiuta kunora-ini na matuko maya tuli andu riu ni makunora mani. Actually it's a study that he kunora mani maita meri ni kuri iria twitaga alcoholic fatty liver disease neo ni anyui njohi tondu mundu atuika kunyua njohi ri njohi ni sukari ona eriku ni sukari so ini rioyaga rikituaga ki maguta na ni kuri iria non alcoholic na fatty liver disease neno ri niyo yonekanite muno guku kuri arata itu guku Middle East tondu matinyua njohi no ungithie kuu ri ni kuri sukari muingi muno ona ni manyua soda na indo icio cikiri na ki na ngano na ciothe no igo convert ituike sukari so ni magia fatty liver disease. Fatty liver disease wajia kugia ni kugia triglyceride na hau ni mahitia guthondeka mundu na dawa cia cholesterol asa ni wirwo cenjie mirire yaku no exercise wona wa exercise ri mwiri ni mugi na Ngai ni ombite mwiri ugi biu kwa exercise ri woyaga bad cholesterol fast ukamitua good okay wona woya bad cholesterol ametua good ri ikaneneha wona yaneneha ri ni withiaga igatheria mikiha mundu wothe wa exercise agari most likely heart rate yake ukaigua iragwo igwa 40 mota Messi ikarite thia gicungwa heart rate yake guthie 45 ithie na hau 50s no mundu ta exercise aga heart rate iguru to ngoro ni iraikara ikihuraga no tondu ni exercise aga ni anina the bad cholesterol na giko kiu twitaga atherosclerosis ri the atherosclerosis ni giko kiu kiplaki kiu kiumaga mikiha-ini ri then mundu ucio ndiri na vascular resistance so ngoro iraguthegeterera mai matherere tita bobo ikihura mai maraharuruka versus bobo irahura mai marabata so mundu ta exercise agahiana bobo irahura mai mabatite karima no mundu exercise agari ahiana mai marahurwo maharurukite ngoro ndi na stress kiria ri cholesterol eno ri muno ni irio iriku ituma mundu agie na cholesterol thini wa mwiri ino njuru twambe tuge ino njega ri ni indo ta thamaki na nguku the white meat iria tugaga au atigire mundu uria wa kanyungu to kwaria iria agathithiniria cholesterol njega turie thamaki na nguku na no guteithia ciana kana kanyinyi no karware cholesterol kana kanini ri nigetha tucoke haha na ke Ngai atumbite undu fane ri kana kanini kenda gona kangire icio ri kena activities nyingi muno tondu gakora tiga ni ciana icio urakora atindire hau ati nikite ri kaingi mwana unge mwikira kataima ri no ko ciana nyingi nini cia miaka 3 na 5 ri ni iguthaga kilomita cia kora 10 na kindu muthenya kangithio straight ni ugucemania na komutito wa ndeiga guka fanikisha ukireherwo ni Equity Bank wigwatire kihonia gia kimbeca gia guteithĩrĩria biacara yaku gukura. Onjoria atumia nĩyo ngoro ya utonga wa bũrũri wa Kenya harĩ guthondeka mĩeke ya mawĩra gutereba uthundũri na guthondeka wonjoria ũranyitĩrĩra mĩciĩ na matũra kana nĩ kwambĩrĩria kwararamia kana gũbanga ikinya rĩngĩ inene oro mwonjoria arĩ na muoroto ũmwe wa guthondeka wonjoria wĩna hinya na mũgacĩru makĩria na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũramũrĩka ũkũria wa wonjoria nini na gĩkĩro kĩa gatagatĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa SME Dare to Go Further rungu rwa bengi ya Equity ũrĩa ũrahotithia wonjoria gĩkĩro kĩnini gũkinyĩra kĩgĩna kũramata wonjoria wao na kũhingũra mĩeke makĩria kũhĩtũkĩra mĩeke kĩondoria na motungata mangĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Fanikisha na Equity Bank ndina Mary Wangari wa Mwangi ũrĩa gũtũtarĩria ũrĩa ũnyitanĩri na bengi ya Equity kũmũteithĩtie gũkũria wonjoria wake na kũmũteithia gũkinyũkia makinya ma kũmĩkũria na mbere ndayareke ndĩmũhe mweke ũyũ etambũrũkie tũmũmenye. Hamarĩtwa njĩtagwo Mary Wangari wa Mwangi kana Demashi Ventures Limited. Niĩ ndambĩrĩirie esahuka Nyamakima ndorũragia thogithi ngacibũ tũtharamwaki tũindo nĩmit nĩ ndacokire ngĩanjia kwendia nguo na ndagĩraga iciri
he mutumia murata wakwa na Ngai amuhe kihuruko kiega gitathiraga niwe wanyonirie wira wa gwika surprise ya stationery. Nyambura riria njurire kana kuri undu ungiigika to ni ndamwendagiria nguo nginya cia ciana. Ndamwirire no nyende gwika no ndire na mbeca. Ria mutumia ucio anyitire guoko akindora gwa surprise. Ndaheo ropio ya mbere. Roni rwakwa rwa mbere rwari wa 40 Equity Bank. Equity mendaga mundu uri na trust. Waheo mbeca ni wagire ukorwo kimenya ti kuhe waheo wathi kuruta wira na urihe. Tariu ona Equity Bank mena project ya tumia itagwo Fanikisha mundu araingira ku agathia kaheana idea ciake ukaheo mbeca ukarugamirirwo. Niki tumige gikuhe ngoro yo ukingirira wira-ini uyu. Kuhingo ndathite githomo kia biashara na Equity Bank Fanikisha tukirwo mwana aciarwo ri athiaga akurite uguo stage by stage. Na ni gitumi ya gutuma nyingirire kaundu gaka kangiri to ni ndoni riu ri kwendia tuthara mwaki kwendia thogithi ngacifu riu hau Ngai mundu ni akiritie mugikiro kiu. Na no tutaririe ni mathina mariku wagireire ukiambiria wira uyu wa ndiari na mbeca cingiiganire. He mucango twaruta kamirigo loud gatumia ndambiririe na 12,000. Biashara ungia kwimenyerera mwena-ini kwa sawigie bia ni urikorwo ukiruta wira tari kuhorania bia ugacoka guthie kuga biashara ti njega. Equity Bank nio marugamaga na biashara ciakwa na Equity Bank is like a mother or a daddy to me tondu andu acio oingiona wira nie thiaga gutwara mateta makwa ngamera ndirenda mbeca ciganona na ndungiruta biashara utari na bia ndukahenio ni mundu. To be sincere ona tariu kuria njikaraga ndiathire ngiaka na mbeca ciakwa. Atumia igirani kwi Fanikisha ni ratuteithia. I'm one of the products ya Fanikisha. Cera na mundu rona ena kioneki gukira giaku nigetha kugucie na kuwari. Ni ate bengi ya Equity guteithĩtie thĩinĩ wa thabarĩ yaku. Ungithie kurio ni makuheaga mundu guthomithia uhoro wa biashara. Tani Equity Bank he handu mandeithĩtie muno mwene wigie biashara. Hau mbere ndari Demashi agencies but God has promoted us. Now we are limited. As long as Fanikisha from Equity Bank ho no uremirwo ni kuruta wira. Thengia ukura kwa wonjoria waku ni ate ndeto ino ihutĩtie mũtũrĩre waku kana andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao. Niĩ mwenyewe Ngai ni ahũthĩrĩte gukorwo ngĩteithia mĩciĩ mĩingĩ nyambĩrĩire na gwakwa ciana citũ iria njiaranĩirwo nacio ni niĩ first born gwitũ na magereire moko-inĩ maya makwa. I have 2 boys, umwe nĩ engineer wa thitima, ũcio ũngĩ nake is a captain na athomete na wĩra ũyũ wakwa. Njoke njuge andũ a itũra taru project ĩrĩa ndĩnayo ĩra financial ni Equity Bank Fanikisha ina more than 30 people. Ni atia ũngĩra mutumia ũrĩa wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria kana gũkũria biashara yake? Mutumia to ni mbeca citũ citionagio riwa umagara thiũkaheo mbeca ni Equity Bank Fanikisha. Ngatho cia mwanya Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Mwangi na ningĩ gĩcokia ngatho ni ũndũ wa kũmũthikĩrĩria ni ũndũ wa gũthikĩrĩria tabarĩ ĩno ya Fanikisha na Equity Bank. Na to ũrĩa weiguĩra wĩna mũtirithia mwega wa mbeca biashara yaku no ihote gwĩtiria mĩhĩnga oro yothe kwambĩrĩria mĩeke mĩerũ na ũkũre makĩria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Fanikisha wareherwo nĩ Equity Bank. Gũkũria biashara kũbataraga makĩria ya kwĩrutanĩria, kũbataraga mũruna wa gũgũtirithia rĩrĩa ũrabatara mbeca. Wĩna Equity we mũhũri wa biashara nini kana SME no wamũkĩre ngombo ithondeketwo gũteithia mabataro marĩa biashara yaku ĩnamo nĩguo ũthereme kĩbiashara. Cerera bengi ya Equity ĩrĩ hakuhĩ nawe kana ũtũme SMS na kiugo SME na ibataro rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Equity, Kenya's best bank in SME banking. Dare to go further. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nao. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Rĩu tuna ndagĩka itigarĩte 6 mbere ya tũiguĩte matemo ma thinacara hwaĩ-inĩ atĩrĩ ndagĩtarĩ
tukire twakuhoreria Unguguto. Kwa jaki. Tuthina kureka wambe ugeithia andu mamenye atiriri. Ona ni ukire. Ni njukire. Mbere ndaya ri. Geithania. Reke ngeithie muthikiriria. Reke nyambe ndikimugeithia tondu tutina kigeithania. Toga tuingiriire riera-ini. Ngeithie muthikiriria wothe haria ngikorwo agituthikiriria. Na of course always tucokie ngatho. Na nyambe unjitikirie tu njokie ngatho kuri organization ithatu inya. Ya mbere ni Royal Media Service. Tondu through chairman Dr. SK Macharia na vice chairman Mrs. Macharia ni murani advertise wega muno horo wa camp. Na ni yokirwo yari njuke iyo ni tukumihinyira na mundu gwitwo Ambassador for Christ Bishop George Kamau ni aheire ground na mundu tawo Mwangi niwe Mereki Schools o hau thukuru-ini itu hau kurigania tondu tiganio andu acio tutiri handu tungiahotire gwika atia ku host njokie ngatho ni ngatho nkunjito ringi oneho ucio ni mundu gwitwo ndagitari Kinothia wa Njenga niwe twi nake mbere no unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbugiko oi na ni twatura haha boine ara kole kurara ri twakiukire wira niguo na wira ni kuruta niguo endi au nega wira ni kuruta wetamborokieni ona irogo makugu wangugi mwithaga mbari ya thunyo mbari ya Kibinge muigwa nethaga mbari ya Wario agitha kurigia Gaturu muthuri wa rika ria Maina maria mekagira ngotho kumo kuria metumithigi maguru kahumbu kuria Githembe niguo ndiage ukaringe muthe ni weka wega gwiraga ndeto ciukaga na ingi na mbogeithire athuri a mwaki wa kuria Mbogo-ini kuria no kama wa mwaki wa kuria Kariro mwaki wa kuria Githima na mwaki wa kuria Githembe na kuo kuria Kamuguga ri ndui nikuo ndahereire athuri indo ciao Kamuguga ni kwagirire kia riu ri athuri acio mageithike muno athuri mageithike miaki yothe ya bururi ngicoka mwaki witu uria we ugwitwo gathondekio haha ndiuwi riu nago wacira athuri agathondekire ire ti makigeithikire oro hau na mathira mbere guthondeka akire niguo uka riu ri ni turaririe horo wa mburi ya Miruru na ndetwiri raumire wega ikeneti andu gitumi kiayo ati ni guthahura ndina gutheria horo ucio ni ukite wega muno tondu andu mararigagwo ni ndu tondu ni igiritanagio na riri ati muiritu uyu ciarire kwao ri ni oka kuhwo ni mwanake na ni mendana na mwanake ni atuika ni eguthie nake agagituike muka mwanake akerwo ni ekuruta mburi ya Miruru turi o mutaratara-ini riu tutikuria tondu arona thonia matuku mameragwo gura irio gura ikena na ndubatie gwite gikugietietagia agurani irio wacoka muhiriga woko gathemba njahi njugu marigo ikwa athoni mageka atia makarugio tono magoka uguo gikwaru ni matuikiria akari matie mundu ne banga ni getha kireherwo indo ndagita muhiriga akamakirugira mugeni gitagwo kiyuri kia mugeni na kirutagwo ni atumia no mburi mutingi kiruta njohi mutingi kiruta ni omegukana nayo nacio nayo mburi ya Mururu to ni ndarutia ndeto ukarigwo ndaho tukotho nini atia ri ni tondu andu aingi mati na muiretu waku ni acerire riko Benjamin na andu aingi matikie na mburi icio riu gugika atia Benjamin utiga wakirwo no endo mburi ukirute gutiro tangiruta ni ta ngurario mwanake uria ni ekwendwo arute mburi iyo gikuini gitu ni ithe wa muiretu ndaigire wagirwo kuruta mburi iriku riu mwanake uyu tondu ihutiria mwanake uyu na hena utiganu wa tondu riu arakimuhikia na mwana hena utiganu gikuo gia tene ri kana uria kuri ri mwana ahirwo ihu ri uria ihu ni riharagwo na nigetha rietikirika ri o muiretu aira uria atumia agathi gucerera kwa mwanake nikio gwatuma gwatumia atatu kana atano magathi kunegena kwa muire kwa mwanake nja na makahakwo na mwati nigetha macoke maige watuika gutikina bara ungatwa ni omburi no mburi nyingi ni igwika atia ni iguthie ni iguthie kuracio kwa muiretu agathio nake gacigura kwa mwanake agiko mwanake ni amurega ari
no thenge no karinga thenge aringithio thengeri aiga tuyo waganirie muiretu ucio ri ni agithĩnjagwo gũthĩnjwo ngoima kenda ngoima ici kenda mũruru ĩgacagacainĩ karĩkũ kau koguo hatirĩ handũ hangĩ mbũri ya mũruru yetagio tondũ ngoima ici kenda ciathĩnjwo ihuria mwana kũhira mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ nake mũndũ ũyũ kahikia mũirĩtu ũcio rĩ nĩ kũhakwo kahakwo nĩ ithe wa mũirĩtu na mbũri ya gũtira nyondo nĩ tondũ ahikia mũkomathĩ ũgũithĩtie nyondo ikahane mĩratina na angĩkorwo nĩ gathuri rĩ ĩgakũrũ ta ithuĩ kahikia mũirĩtu ũyũ nako nĩ karutaga mbũri yakwa karika rĩa mũirĩtu ũyũ ĩ tondũ nĩ mwana tiwa rika rĩake na rĩngĩ gakuithĩtie mũka kana mũka agakĩũra rĩu gĩkũũ gĩkagwo nĩ ũndũ wa gũtheria maũndũ marĩa mathingataine na mũtugo koguo mbũri ya mũruru ndĩetagio mwanake ũtahiranĩte ihu rĩu he maũndũ marĩa makorwo magirĩtie tondũ ihu nĩ rĩthĩnjĩre rĩu mũthĩ mũtigĩthĩnjagĩra ihu na nĩ mwarĩgire gũcirithagia ihirari ici ndũrĩka cia kũhira irĩtu aitũ mahu nĩkĩo mwanake ũrĩa wenda mũirĩtu arahũrwo faini ya ĩtarĩ yake na kĩhirani kĩahirania na gĩgĩkatĩa na gĩgĩthiĩ gĩkiuga mũrĩo nĩ werĩrĩire nake mwanake ũrĩa woka nĩwe wathĩnjwo ihu rĩtarĩ rĩake ruta mũruru ũrĩkũ no ndanathĩnjwo to mbũri ya mũruru ya gũthĩnja no ciakorwo ciĩgo imakenda iria cio ya mũruru yataragĩrwo hau na gũtirĩ handũ hangĩ egũtarĩrwo maũndũ kana ko gatigwo gega ithe rĩu tondũ nĩ karutirwo magongona ma gũkahanda na kana kau ne kairĩtu mũthee ndakendagia acoka akanengere mũrũ ũrĩa mũkũrũ na tuge kamwarĩ tondũ agĩkĩendia mũirĩtu nendia kĩ nendie nyina na nengera kĩ o mwanake ũcio mũkũrũ nĩgetha gĩtĩkĩrĩke nĩ kĩhĩ gĩake no nĩ mama we akĩgaĩra na akĩruithia na akĩgaĩra na nginya akĩgũranĩra gĩkũũ nĩguo gĩekaga no ruo mwĩ tondũ wathirwo mũgarũ nĩ ũndũ wa ndini kana andũ magĩthoma mũno rĩ ihu rĩaya gũthĩnjwo Benjamin tucokie gũthĩnjithia mahu nĩ ũndũ anake marananga irĩtu rĩ mũtugo wa mbũri ya mũhu no gwĩcokia mũthuri akaruta akahatĩra mwarĩ mĩruru no andũ arĩ wa gwĩtia mwanake ũrĩa ũragũrana ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ gĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu ĩndĩ nĩ ndĩ kamwĩcha mũno kĩrogwataira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ hĩndĩ ĩno gĩkũgwata irathi na cara hwainĩ gũkorwo ehanda nĩ tondũ nĩ mahinda mega ma kũigua matemo kana tiguo niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Inoro hwainĩ nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro aikari itũra rĩa Kabutĩti mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetetie gũthũka gwa barabara ĩrĩa yumĩte itũra-inĩ rĩu ĩgathiĩ nginyagia itũra-inĩ rĩa Karangi gwa Kũrinũ na maugĩte nĩ manogete nĩ gũtũra mainagĩrwo kana meragwo nĩ thirikari ya kaunti nĩ megũthondekerwo hamwe na thirikari nene makiuga matikwenda kuona mũteti oro no mwe itũra-inĩ rĩu akĩmerĩra maũndũ marĩa akamekĩra amu mationete umithio wa igoti rĩrĩa marengagwo macani-inĩ mao. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ amũrĩkĩte makaya ma aikari acio. Barabara-inĩ ya Kabutĩti gũthiĩ Karangi gwa Kũrinũ Gatũndũ ya mũhuro nĩguo tũcemanĩtie na aikari arĩa marĩ na ruo rũingĩ rwa gũthũka gwa bara ĩyo ĩrĩa maugĩte yaingĩrĩte itinga rĩa mũico mĩaka 17 mĩhĩtũku. Njĩtagwo Anthony Mbũrũ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kabutĩti na o rĩrĩa hingo ciothe kwaura bara ĩno ndĩgerekaga na ndaraca ĩno maĩ makambia kũgera igũrũ na rĩu nĩ tũrakorwo tũkĩmaka mũno atĩ tũrerwo nĩ gũkura mbura ya El Nino ĩno bara ikarĩte gwa mĩaka 17 ĩtarĩ ona itinga na koguo mwana waciarirwo hingo ĩyo ena mĩaka 17 atarĩ ona
itinga thiini wa bara ino. Kuringana na Aikari, maugite bara iyo ikoretwo igithondekwo na itinga ria cai ria theta riria riri mwena ucio. Tagwo Komo Amwangi. Barabara ino itu ya Kabuteti haria yathuka tukoretwo tugithondekerwo ni KTDA. Na KTDA mathondekaga tu o haria gitigi kingikwama nigetha gikinyire murimi wa macani. Na thaici turaria na inyui. KTDA ni makinyite handu makamba kurugama guthondeka barabara ino. Tondu mubungi arauga ni iroka guthondekwo. Mitino ya mahinda kwa mahinda barabara-ini iyo ti megeni kuri Aikari, undu umwe na magetha mao ma migunda gukorwo makigurwo na thogora wa ruhiu rutwiku. Njitagwa Anu wa Ngui wa Kiriti. Barabara ino ni tutwikite akurakario nio ni tondu ndi umwe ndi na thina wa kugurwo. Ngoragwo ngihuthira nduthi muno na ndahuthira nduthi ona ni njirigite kuhianganira mieri 6 ni nduthi. Tutimenya bara kana ni ya Mheshimiwa Kagombe kana ni ya wa Matangi. Riu tututire na bata wa kumenya kana bara ni ya wa Matangi kana ni ya Mr Kagombe. Ithu turenda bara. Gukiri uguo magwite matikure guikanirio ringi ni atongoria aria mathurire niguo mamakore mathina-ini ta macio indi marenda ciiko. Tawira tuthurikiru hindi turathika mutumia ungi na kuharario riu ni maragithire. Riu ri tugugitira mundu ungi agikue nigetha barabara igithondekwo. Iharario na ni kuharario tondu ndagereirio hau kuharario. Riu ni tuthondekerwo barabara. Weru ukinyio horo ucio na uge ni Aikari a Kabuteti moiga na tutire na guoya na ni mbura etanoira. No ngoro ndi guthondekwo ire ko Aikare. Ugureterirwo igeka campaign bara ino. Nire ko Aikare. Ngiribotera ceceni ya kwina Inooro FM kuma Kabuteti Gatunda ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni irekereirie matinga marori hamwe na macini ingi cia guthondeka barabara niguo kuhura njeki tabarira cia waki wa barabara matura-ini. Macini icio ni itanyitwo kunyihiria aikari menyamariko iria makoretwo makigerera kurumirira guthuka gwa barabara. Thirikari ya kaunti ikiuga ona ni yarire mitaratara mianduku ya kung'ethanira na mathina ma mbura nene ya El Nino iria tanyitwo kura guku bururi-ini. Peter Mwangi ni aratariria. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni iruguritie macini na matinga ma gwaka barabara itiganite cia kaunti ino. Twina gikeno ni tondu wa uka ku launch the leasing machines kuria muthenya wa muthi ni twarekereria trucks kana tifa 10 na ni twarekereria excavator jeru na ni twarekereria roller ya kumonda kuria guko gwitwo Maram. Koguo ni njira imwe ya kuonia andu a Laikipia ati ni tuguthie na mbere ni turatengatengera nigetha tuone barabara iria twamerire ni tugucihingura ni igwikirwo Maram na ni kumondwo na njira iria yagiriire. Within 3, 4, 5 months barabara zetu tutaweza kukua tumefanya vile zinafaa. Infrastructure 1 brigade 5 wards. Sasa ni kumaanisha kazi itaenda mzuri. Wakati mwingi tukitembea hapa Romuruti kuna kilio sana kwa wananchi hapa Romuruti kwamba tuweze kufanya jambo kuhusu barabara zao katika mji huu wetu hapa Romuruti, na ombi lao leo umelijibu, na mimi niko na uhakika kwamba watakuwa na tabasamu tukiendelea hapo mbele. Kuringana na gavana Joshua Irungu hamwe na atongoria angi, macini ici iria igayanitio na ikundi ithatu ni iguteithia guthondeka barabara iria thuku makiria oro hamwe na kuhingura ingi njeru. Oho atongoria mugite ino no njira imwe iria thirikari ya kaunti yukitie niguo kwihariria mbere ya mbura nene ya El Nino itanaringa niguo gutigirira barabara ni ciatangikirwo mbere ya ugwati umirite. El Nino ni guko igiuka na nikio county government ya Laikipia na njira imwe ya kwihariria ni tondu wa El Nino iria giuka tondu wa kuhingura mitaro iria ingiko iri blockade kana ikoro ina tiri kuria kurabatara demu imwe citemerwo undu ikurekereria mai niga itikae gukua andu na kiguo. Njira yothe nikio giatumona tuongere macini nigetha kungikinya ihinda riu ni tuguko tuhariririe. Tukitengeneza barabara ni kumaanisha mazao yetu sasa itakuwa inatokezea vizuri. Tukitengeneza barabara ni kuwa mobility ya vitu mingi zitakuwa mzuri. So maneno ya food security tutakuwa tunaweza kuifanya vizuri. Wataalamu wametueleza kwamba mvua wa El Nino unakuja. Kwa hivyo mimi niko na uhakika kwamba hizi magari katika hizi mitaa zetu zitazidi pia kutusaidia mambo ya drainage, na vile maji ambaye labda yatakuwa kwa wingi kuliko vile huwa inakuja yataweza kuondolewa kutoka mahali watu wanaishi. Maritie mari wabici-ini cia gavana mwena wa Romuruti hindi ya kurekerio kwa macini ici undu uria muingi uruthiririe na nyota munene ati waki uyu wa barabara ni ukumahuthiria mithiire. Ngiribota Inooro FM kuma Romuruti kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Mohoro mana mangi na njira guithira wega ni ukamamukira ona cia handa thaa 1 ya hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inooro FM, njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Health Thursday. Tugishua. Round 3. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane matuko mathire kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria. Atwarithia nduthi na taxi kuma Olkalau thini wa kaunti ya Nyandarua ni macakaite uthii na mbere kuhauka kwa ikiro cia wonjoria. Maguta mbeca iria marona ni icokete thi undu uria morite thirikari kumurika na kuwethera kihonia. Mwandiki witũ Patrice Mbiri ari na riboti eno. Atwarithia a ngari cia taxi na atwarithia a nduthi cia bodaboda muciini wa Olkalau kaunti ya Nyandarua ni maracakaya ni biashara ciao gukorwo cithuku na kugwa na gikiro kinene, makiuria na makihinyeria thirikari rungu rwa President William Ruto kumurika thina uyu nigetha biashara ciao cicokererie ta hau kabi. Nimajetaga PMG guku Olkalau ndi mutwarithia wa nduthi mawira gutire biashara ona ciethe mono nduthio maguta ni urona na thina muingi mono riu wadeka shopping ya ngiritemwe ni tunyamu tunini muno wago na tene twaguraga indo cikaihura nyumba riu ungioria ate thirikari korona metikire maririci mbeca tondu mbeca thirikari ina mbia nditaramya kana kuhitha makihithite mbeca ici magio maturirisire mbeca nigetha mathina matwena mori tutigatinde tukiina mathina pale tama kwa zitago gacathi ndi mutwarithia wa taxi guku mwena wa Olkalau na urageria guthukuma ukona wa thukuma 200 kuma rucini nginya hwaini na mbere-ini ndiraragia ngirindo 2000 ngoya mutongoria wa bururi aturorere horo wa economic ya bururi nigetha tuhote guthukuma wega tugie bia. Inoro ngorono ya wonjoria jetagwo Patrice Simbili. Ngorono ya wonjoria. Kanjo ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro EAC ũnyitanĩri na bũrũri wa Germany nĩ marugũrĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa macindano ma EAC Artificial Intelligence. Kĩhĩtahĩtano kĩu kĩratanya gũkuruhania mbeũ njĩthĩ 20,000 athuthuria na onjoria kuma gĩtarũ gĩkĩ. Arĩa mekũnyita itemi kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ mekũgunĩka na mathomo megiĩ AI na kũhũra njeki honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi, kĩgĩna na gĩthomo. Mũhotani ekũinũkia ciringi mirioni 3.46. Kambuni ya Equity Group Holdings hamwe na German Institute of Technology nĩ manyitanĩire kũgacĩrithia ũthundũri wa AI, maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na ũthundũri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na macio nĩ matũgũkũ mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca, gutuma mbeca, yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama, kana kuruta mbeca fegi, wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Sinimina kushow. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na mĩri mĩega, ona mucere witirie mĩrimũ na warikia kumera uhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega, na ningĩ no ucoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ, rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718925309 ningĩ no uhure na betari marihi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. biashara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biashara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte. Murega
yakirwo ndarega yakihetwo dotiga guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cie kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cie tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Shua kwendeka gutika na gucanjamura oguria wathi shua Lock the door and turn the lights down low and put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ever love nobody the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I've wanted to. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Tainer ruritago your man edeto muno niriri ni jaba itago Cliff Kuria ekora kura gwitago Doha kata egua rurika igua mwago agaiyo ni muhiki ura witagwo Sharon mtoto wa mama ndagaitheka muno ajira kugeithia muno hwaini mwega acoka ageithio muno ni mundu gwitwa riri Baba Jao asante kusalimu kweli kweli ndageithika muno ndacoka ndatumona ageithiro heri ni mundu gwitwa Honorable Faith Irimugeta. How is she? She says she's okay. Ni akenera muno direct ya hwaini wa muthi
arauga mũrigitani nĩ mũthuri mwega nĩ aikare o haha arauga mũrigitani nĩ atũtwarithio wega Ndio tukamwira ndio mwanzo mkoko unaalika maua si ndivyo hivyo agathie na mbere na gugitungatira andu akuria gugwitwo Nyandarua agathie na mbere gutungatira andu ndagagikare ati oinoro one hu ni akorwo nginya kuria kiugo kiega one hu riu ri geithicio irakinya ndeka 20 thutha wa thinacara gukurire ni gukurire na tondu kuigua gugikura oguo ri hena githomo turetirwo ni ngwataniro ihurite makanitha one ndiuga hano anyita ndanyita ni tondu wa riri the East Africa Revival Fellowship Kenya ni maranyita ugeni etikia ya Kristiano thiini wa kigomano kinene kiria kiretwo the Nairobi Interdenominational Evangelistic Mission 2026 edi kigomano kirathie na mbere kiana kiambiririe tariki 8 gigitanywo guthie na mbere nginya tariki 16 mweri uyu turi kuria kiharo-ini kinene kia Uhuru Park. Kigomano giki githaganitio ni makanitha matiganite kurutia PCA, AIC, Methodist ona nginyagia kanitha wa Gikatoliki Archdiocese of Nairobi. Makanitha mangi maingi ona muno manyitite itemi thiini wa mubango wa kigomano giki kiungano giki ni uraririkania ati gia tariki 15 gugakorwo kwi muthenya munene ma ni tondu gakorwo ri wa mahoya gucokia ngatho ona makiria moguo kugoca muthenya mugima ni kuria kundu gugwitwo Uhuru Park guku Nairobi. Kiungano kiria kiratongorio na theme ya ibuku ria kiambiriria 6 muhari wa kenda ni kiungano kiretwo the Nairobi Interdenominational Evangelistic Mission 2026. ni undu wa horo makiria turandika email kuhitukira Nairobi Evangelistic Mission 2026@gmail.com. East Africa Revival Fellowship Kenya, tukutendereza Yesu. Ni uhoro munene kana ni uhoro munini? Uhoro ucio ni uhoro munene muno atondu kunene ho na wakwirahirwo one hu na tondu kunene ho guo ri murigitani akiri ho murigitani ari gukuna no wega atwire atiriri wathiri ati akuria hindi ya kampu ithu tutiahotire guthi kumung'etia twari na mawira maingi muno muno twaririe na muthuri uyu tukiriu ri uguthie nani ngitigwo njira ihira na ngimwana ni ngiriru tutiakihotire gukionana kwa hana gate na ndagitari utana tuhe icio ri ambe tutirihire cia cholesterol tumana cia bad cholesterol by the way tayumaga nigetha riri acoke atwire hau so tume na tukumuritie kana enyite ciana atwira ni hinya so riu twambiririe hau atiriri iriuma ko cholesterol no iri mwiri so cholesterol ni iranaga family ni bad cholesterol kana murimu wa cholesterol ni uranaga family ni kuri andu metrate makoragwo na cholesterol njuru na especially tiate kuga ate kunora kana kuongerera weight ati niguo gukorwo na cholesterol na andu aceke ni makorwo na cholesterol so weight yaku has nothing to do na level ya cholesterol ya mundu so ni nyingi ni yuma kuri irio na irio especially ni irio iria mugi kuwendete all starch kido ta micere ngano waru indo ta njohi sukari guo mwenyewe ni ureha cholesterol indo icio na kindu giothe processed kindu giothe kimaga nduka-ini ri no nginya gikorwo ni processetwo na giki processwo ni gikiragwo maguta maingi muno niguo kigie cama na wona maguta maria mekaragwo ni maria moru tumeta the saturated fats na saturated fats ni marehaga the bad cholesterol so kiria twagirwo ni gwika niguo tumenyerere ri number 1 hari maundu tangicenjia family yanyu ndungicenjia kana cholesterol niki na ndungirora mundu ati umwire uhoro wa cholesterol wagirirwo ni kumuthima na thimagwo na kurutwo thakame preferably mundu afastete no na gwata fastete ri we can go around it number 2 wona mundu yo akoni kwenda go take care of the cholesterol ri aikare tatwana kutuika very active ku exercise ni gukorwo ti kuya cuma gutiteithagia cholesterol asa kuno masoko buildaga ni kindu twita cardiovascular exercise kana gukorwo mundu akijog mundu akinogia ngoro akibani ta kujog go swim go walk indo ta icio ni iteithagiria na cholesterol na then ku manage weight no guteithagiria cholesterol by the way na blood pressure na sukari na kindu kiria kingi ni kuria
wagĩrĩirwo nĩ ũmenyere kũrĩa indo itarĩ processed, wagĩrĩirwo nĩ kũmenyera kũrĩa indo itarĩ refined. So ũrĩa indo ta whole grains, gĩtheri, njahĩ, njũgũ, mboco icio, ucoke ukorwo ũkĩrĩa indo ta fruits and vegetables, na ucoke ũkĩrĩa indo ta thamaki, the white meat, iria tuga thamaki na kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki kagũkũ. Gakũrwe karĩ hau gaca gakũrwe ti white, ona keruha oya gakũrwe ti white meat. They are part of it yayo ĩngĩkorwo no kaingĩ ngũrwe tũtimĩkĩraga under white meat. Aca in any case ona gakũrwe ngano kũnora gwako no gũkĩre magegania. No, yes. Tũkĩhene ti ihinda iraihu njũgũ na andũ njũgũ na andũ iria ndeithĩtie ngũrwe tũrĩe ka white meat haha mũno makĩria harĩa hanoru ndagĩtarĩ, mũno makĩria ona ndiamũrĩkithagia ngũrwe atĩ nĩgetha atĩ arĩa white meat, ndamũrĩkithagia nĩguo ndĩmuogore kĩwĩtĩkio. Gũtirĩ kĩwĩtĩkio, wĩtĩkio kwanyu mũtihũrana na ngũrwe? Nĩtũhũrana nayo. Niĩ mehia marĩa ndĩ namo akorwo nĩ ngahĩa, nona niĩ mehia marĩa njĩkĩte niĩ akorwo nĩ ngahĩa na Ngai atagaitindanĩra na ngũrwe. And you just be a drop in the ocean. Tunani mehia nĩ njĩkĩte kwĩhia nĩ wĩhĩtio kaigania ũtangĩkĩnjinda mehia. Na nĩkĩo nyinaga rũcinĩ ndĩ mwĩhio na wanyona, nona ko ndihagia atĩ rĩu karĩhia no kũrĩa ngũrwe gaka ndingĩhia. Ningĩ ngũrwe iria ciaingĩrirwo nĩ ngoma ciathire iria-inĩ itia ciaranire inyĩtie rũciaro haha. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, beside ngũrwe na nja wa kĩndũ gĩgwĩtwo cholesterol, tũrehe atĩrĩrĩ muthenya wa Saturday ino turahĩtũkire nĩ mwena orthopedic medical camp. Nĩ motungata ma ũrigitani wa mahĩndĩ ũtarĩ marĩhi kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa St. Peter. Very true. Wathire atĩa tatũhe icio? Nĩ gwathire wega tondũ advertisement nĩ yagĩkĩtwo na namba ĩkĩingĩha warĩ andũ hakuhĩ 2,000 gwokirwo na he indo ithatũ tũroraga. Ũtoĩ thĩ ĩno rĩ, ona wĩnda ũrĩa maitũ mũgũciari ona maitũ mũgũre rĩ, he indo ithatũ mũndũ amakaga kana indo ithatũ mũndũ athũire na kĩndũ instead the primitive reactions iria ũngĩmake. One nĩ ruo. Mũndũ wĩna ruo nĩ akoragwo arĩ mũndũ wĩna ngai mwenjũru mũno, mũndũ mũhũtu na mũndũ ũiguĩte inegene bang kĩnegene kĩnene gĩkũmakagia. Ona kana kaga kenge kangĩhũta nĩ karĩraga, kangĩigua ruo nĩ karĩraga, na kangĩmaka nona agegutha na gagĩka. So it so happens nĩ twandiraga na andũ mena ruo, na so kĩndiru na andũ ana ruo nĩ harĩ yangĩkĩrĩ ho, na nĩ twakĩgeririe the best we can. Nĩ tuonire andũ arĩa tũngĩahotire mũthenya ũcio, na nĩ tuonire na angĩ mokire Jumatatũ, angĩ magĩũka wa kerĩ rĩu thibitarĩ-inĩ, nĩ gũka thibitarĩ-inĩ quite a good number. Na no njuge nĩ tũrathomire kaũndũ kanene. Now we need to work on the number, tondũ bũrũri ũyũ twende kana tũtiende rĩ, we are in a sick society and community. Andũ nĩ marwarire. I realize that. Na to mwĩciria kana cukari kana pressure, people are very sick. Na ndĩreciria rĩrĩa maũndũ marĩikara rĩ, nĩ tũrĩkorwo na thĩna wa ku meet the demand ĩrĩa ĩkuo. Tondũ ũngĩ expect niĩ ndeciragia mostly ũkuona mami cũcũ, no ũrakora nginya ciana itũire nyũmba itahotaga gũthiĩ ikuĩtwo na mũgongo. Ciana ithiĩte igathaka ikaunĩka magũrũ na itirĩ ciahũrwo mbica. Na nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha mũno ta mwana aunĩkĩte, tondũ mwana mahĩndĩ make nĩ marakũra. Na by the way nĩ hinya mũno ũkore mwana aunĩkĩte ta rũkũ rũmũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tunĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ riunĩkaga ta rũkũ kana ta kĩgwa, no mwana nĩ aunĩkaga ta mũtĩ mũigũ. Ona fracture ciao tũciĩtaga green stick, mũtĩ mũigũ fracture. Mwana aunĩkaga karĩ mũtĩ wa mũigũ ũrĩa unĩkaga, to mahĩndĩ mao nĩ marakũra, matirĩ mareiga, matirĩ mareyara ũrĩa kwagĩrĩire. So nĩ twageririe njokie ngatho kũrĩ mandagĩtarĩ. Twarĩ na ndagĩtarĩ 12 nĩ itongoretio nĩ Dr. Murage Kamau, marutire wĩra mwega mũno mũno, timu ya St. Peter na arĩa matũnyitanĩire,
arĩa matuheire ground nĩo ngugaga Bishop Kamau na arĩa Mr Mwangi marĩa schools na oro media nĩguo gĩka advertisement nĩ tũrathomire. Me I believe in my life ingĩona kaũndũ ndionaga thĩna nyonaga what can I do better na nĩ ndĩraranire. Now the next one nĩ go involve other parties tũkorwo no tũhandũ andũ nginya 10,000 5,000 hatarĩ na strain. Nĩ ũhoro wa kĩnenehire we mũndũ witũ tondũ rĩrĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ arwaru arĩa makorirwo magĩũka nĩ tondũ ngwĩciria ndakũhũrĩire on Saturday in the mid afternoon ukijia gũkũ andũ mekuo ngĩmenya hau nĩ hekũgĩa mũikaikani no atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ generally speaking andũ arĩa muonire majorly mũrona mathĩna maingĩ mahana atĩa ma mahĩndĩ marauma takũ ideally thĩna ũrĩa mũingĩ mũno na nĩ arũme ndonire rĩ arũme aingĩ mena fracture na fractures ici ĩgakorwo rĩngĩ nĩ cia micirwo for some reason to hatirĩ mbica yahũrirwo na nĩonirwo thibitarĩ kana we akĩira nguraro na akorwo ena fracture na nĩ tuonire aingĩ mathiĩte magakorwo rĩngĩ mũndũ ndarĩ wa plaster arĩ ekĩrwo cuma na especially ihĩndĩ nĩ rĩũru tondũ ihĩndĩ rĩhonaga na kĩndũ twĩtaga approximation. Ihĩndĩ wanyitithania rĩanjagia gũkũra rĩu ũngĩnyitithania ũru rĩ ũgĩe na ma reunion rĩ no nginya rĩbunjanio rĩikario wega na rĩkĩrwo cuma. Nĩ twacokire tũkĩona andũ especially mũgongo nĩguo wamakirie na andũ mena thĩna wa mũgongo ũraria kuma andũ a mĩaka 25-30 na hau nginya mĩaka 90 mũgongo na especially atumia mena mathĩna wa mũgongo na I think what we need to do nĩ kwamba kwĩyũria thĩna wa mũgongo ũrauma kũ but I do think nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga na especially atumia wakora mainamĩrire kũhũra nguo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ akorwo rĩngĩ maratinda nĩ kũrĩma mũndũ aigĩrĩra mũrigo mũritũ kũmũkĩra mũgongo. This is where we are having all these problems. Kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ twagĩkoraga rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ena hips na arthritis ciĩkuo nyingĩ. Arthritis nĩ affectaga spinal cord by the way rĩrĩa mũnyiginyigi no rĩgĩe nĩ rĩgĩaga gũtirĩ ihĩndĩ rĩtagĩaga arthritis na arthritis yũkaga tondũ wona mũndũ akinyia mĩaka ĩho rĩ one kũrĩ arthritis nyingĩ nĩ kũrĩ arthritis iria tũgĩtaga rheumatoid iria wonaga andũ moko mahagũkanĩte icio nĩ mwĩrĩ ũrerea nĩ kũrĩ iria ciũkaga nĩ gout nĩ kũnyua njohi na nyama ĩyo no form ya arthritis nĩ kũrĩ most common iria tũgĩtaga osteoarthritis iria nĩ ũndũ wa mĩaka na nĩ gũkĩrĩ iria ta psoriatic arthritis na kĩ. So what happens nĩ atĩ arthritis yũkaga any joint between so ngĩrora mũnyiginyigi rĩ ona ya tũrarĩa mbũri rĩ wonaga harĩa nĩ ũkoragwo na disc tũciĩtaga disc tũmahĩndĩ tũkomanĩire na tũmahĩndĩ tũkomanĩire rĩ mũndũ agĩkũra rĩ nĩ tũnyitanaga ihĩndĩ rĩgaikarĩra rĩrĩa rĩngĩ na nĩkĩo wonaga mũndũ warĩ wa biti 6 rĩ rĩu no wa biti 5.5 nĩ akunderire ũrĩa arakũra tũmahĩndĩ mau nĩ meka atĩa. So tiga kĩongo gũtirĩ handũ mwĩrĩ ũtangĩgĩa arthritis na mũno yokaga iria twĩtaga the high intensity harĩa haragĩa na impact mũno thũng'wa maru honge mũgongo moko ĩtagwo elbow kĩgokora na kĩande indo icio kũu nĩkuo tondũ nĩkuo kũhũthagĩrwo mũno especially nĩ andũ nginya ngingo-inĩ mũno mũndũ no agĩa arthritis ngingo-inĩ nĩ gĩana nĩ njũru mũno tondũ ngĩrora ũrĩa mũnyiginyigi wombĩtwo rĩ ngingo yũmbĩtwo nĩwe controlaga ideally to the lower part tigarĩ C1 C2 nĩcianjanjia gũkinya C3 rĩ nĩcikwanjia gũcontrol kĩndũ gĩgwĩtwo moko na kĩrĩa rĩu ũgakoraga mũndũ araturwo nĩ moko nĩ maraganda moko makanjia kũhiana ta mathira hinya and all that no matirathira hinya tondũ nĩmo mena thĩna nĩ navu harĩa hihinyĩtwo radicular apathy nĩguo tũciĩtaga. So kwanja ngingo nĩ njũru mũno na atumia na andũ arĩa matindaga mainamĩrĩire mũndũ wothe wĩigagĩra kĩndũ mũtwe no impact yũkaga ngingo-inĩ. Kĩrĩa rĩ heho rĩ no ĩrehaga arthritis kana inyitanagĩra kũheho na mũrimũ wa mahĩndĩ. Very good. So twambe tuge atĩrĩrĩ mahĩndĩ ma mũndũ me muoyo
ihĩndĩ rĩa mũndũ nĩ rĩkoragwo rĩna thakame nĩ rĩkoragwo na nerves thĩiniĩ thĩiniĩ ona haha igũrũ kana hatũthũgũnaga arĩa tũkaragia bone marrow arĩa twĩka ĩndĩ mani ndekĩire Wairimũ mani ingĩmeria nambirwo ndĩmuoere kanyama ndĩmwĩre atĩ haya nĩ nini ire ngĩgaikia kanua ngĩmũrutĩra ngĩmwĩra na cidio hii so nerves nyingĩ rĩ bone marrow thakame rĩ na the active part ya ihĩndĩ nĩ na thĩiniĩ although ici maya maraihu rĩ rĩgĩkũra shaft onacio nĩ ikoragwo ciĩ very active tondũ nĩcio expandaga no ihĩndĩ rĩrainĩtwo na nerves okay so rĩngĩ mũndũ ũrĩa arakũra rĩ mahĩndĩ maya rĩ one mũndũ nĩ anjagia agakorwo nĩ a lose the cartilage iria twĩ nacio mũndũ ũrĩa arakũra nĩ ateaga the fat layer Yoko mũndũ ũcio arĩ na maguta maingĩ mwĩrĩ-inĩ no rĩu nĩ ta ngothi ĩnyitanĩte na mahĩndĩ na so nĩkĩo kwanjia kuona heho nĩ irehaga thĩna so indo igĩrĩ arthritis ithũire nĩ heho na mũndũ ũtekaga atawokaga any inactive person na mũndũ wothe wĩikaraga heho-inĩ ena arthritis rĩ nĩ mũrehagĩra thĩna aigua mwĩhuko wega andũ arĩ mũru ithuĩ ta rĩu ta ithuĩ-rĩ kwanja wa kũrogoka ũkũna mũrenge magĩaga kĩrĩa andũ nĩ mathiaga makĩadaptaga na climate fulani ĩni ningĩ ona Limuru nĩ kwahiũhire na Limuru ĩkĩrĩ ya kĩrĩa global it is true mani ũngĩroka wĩra na mũrengeti tarĩ kĩndũ kĩngĩ na hau hao rũgongo etagwo mũrengeti na waitwera rũgongo gwitũ mũrengeti atĩrĩ ndagĩtarĩ yes nĩ weka wega nĩ gũtũhe ndeto ĩyo reke tũkũrute ho twambe rĩrĩ tũkũnengere ciũria cigana ũna nĩgetha nake mũthikĩrĩrie ndagatuĩke nja wa ũhoro throughout kĩa mbere gacũhĩ karori atĩa atĩ nĩkĩ gĩtũmaga cholesterol ĩtema ndacu very good actually one of the things ĩni mũno tondũ kũringana no ũgacũhĩ arori araiguĩka tarĩ concerned listener nĩ thĩna wake mwene kumuona kando so what happens nĩ rĩrĩ cholesterol rĩ ĩkĩthinga yambaga gũthinga mĩkiha ĩrĩa mĩnini ndĩkĩthingaga ĩrĩa mĩnene na so ngĩrora rĩ ĩrĩ kwanjia gũthinga ĩgĩthinga magũrũ harĩa haraihu na gũthinga ngoro rĩ ona kĩga kĩa mwĩrĩ nĩ thingaga mĩkiha kũu thĩiniĩ so no menye kaingĩ ũrahutĩria nĩwĩmenyere cholesterol mũthuri kana ũthingwo mĩkiha ĩrĩa mĩnyinyi mĩkiha ĩrĩa mĩkunderu so nĩkĩo gĩtũma ningĩ mũndũ wothe rĩ ũkorwo na cholesterol rĩ nĩ kwanjia kũgĩa na thĩna rĩngĩ wa cukari nĩ ũndũ wa lifestyle ĩrĩa araikara kana rĩngĩ nĩ kwanjia gũkorwo na thĩna wa pressure nĩ ũndũ wa lifestyle weo so indo icio rĩ igũthiĩ icianjie ku affect the nerves icianjie ku affect the blood supply kĩga-inĩ kĩu tũkwĩmenyerera mũno ndagĩtarĩ mũno atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ ngoretwo na rũhayo kwa ihinda mbere rwarĩ na gĩkorora pekee baadaye ngĩritũha ngĩanjia kũhingĩka gĩthũri na ndohoka ũguo arauga akĩgenda na akĩgĩa mwana ngĩtiga no rũhayo bado rũkĩanjia kũruta kĩmira ona nginya ũmũthĩ ũyũ mbere ya kũritũha gũtũ kũmwe gũtiaiguaga wega no thaa ici kũngĩ gũkũngĩ nĩ kũrahingĩka thĩna ũcio ũbataire kuonwo nĩ specialist wa ENT kana bataire atĩa very good ĩyo tũmĩtaga chronic cough na chronic cough nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ akororete makĩria ya wiki ithatũ na so ĩno nĩ kĩndũ gĩkwenda kũrorwo agĩrĩirwo na atanathiĩ gwa specialist athionwo nĩ ona physician kana clinician ũrĩa ũkũmuona rĩ akorwo amuone noe history then mũndũ nĩ ekũnidi ambe athikĩrĩrio history wega nĩ ekũnidi acekwo thakame nĩ ekũnidi acekwo gĩkorora ana hũrwo mbica ya gĩthũri iria twĩtaga chest x-ray angĩkorwo
itiraheana ndariri wega rĩ nĩ kũnidia hũrwo mbica ĩtagwo CT scan kana rĩngĩ ona echocardiogram ndĩkagũkorwo rĩngĩ na nĩ especially andũ magĩa nda nĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga cardiomyopathy tondũ pregnancy nĩ irehaga thĩna nĩ strainaga ngoro so nĩ ekwenda acekwo indo icio ciothe na mũno mũno ũcio mwĩyũria araikara kũ nyũmba rĩ nĩ rĩ na aeration nĩ ahũthagĩra perfumes mũthuri nĩ anyuaga thigara mararuga na kĩ nyũmba nĩ rĩ na mold nĩ mahũthagĩra nyamũ ici gwĩtwo mat tondũ mat icio nĩ njũru mũno by the way cia nyũmba icirarwo nyũmba nĩ njũru mũno nĩ ciagĩrĩirwo nĩ cia tuĩkire ingĩrĩrĩ cihana tũnyau one na icio nĩ njũru to kĩrĩa ciĩkaga rĩ cithiaga nyũmba nyingĩ nĩ irĩ moisture yacio okay na itigĩaga sunlight kana rĩngĩ ũtheri ũkũhota gwĩka atĩa so ciaguma rĩ kana ciaihũga rĩ nĩ ithiaga ikagĩa mold na mold ĩyo rĩ nĩ ririca kĩndũ twĩtaga pollen wona mũndũ aikara nyũmba ũkaigua andũ makĩhaya rĩ mwana nĩ agĩire na akororaga ũtukũ rĩ to mũgeka ũcio ũkayagirwo kĩ kĩrĩa kwenda nĩ gathambio regularly na rĩrĩa kwara riũa ta wiki maita merĩ matatũ ĩkarutwo ĩkanĩkĩrwo riũa nja nĩ icio nĩ nyamũ icio ciothe nĩ ithiaga so nĩ kwenda kũrorwo mũndũ ũcio nĩ kwenda kũrorwo tondũ most likely he kaũndũ karagia mwĩrĩ ũcio toko indo nĩ nĩ kwenda kũroreke ndiga kũrĩ differential diagnosis yake ndakae kũmaka mũno okay thank you ndagĩtarĩ hau watũtwara na njĩra njega mũno na mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ ndĩageria gũthiĩ ngĩsampũra gaciũri iria ci nja wa maũndũ marĩa tũkwaragia nĩ tondũ nyingĩ nĩ njiguire ta ndagĩtarĩ acihutirie mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ Njuguna na Karumbo mũrĩega njũrĩrie ndagĩtarĩ kana mwana nĩa ciaragwo na magego na side effect ingĩkorwo cia irĩkũ na ona makĩria nĩ mamunyagwo mangĩkinya nĩ mamunyagwo rĩ mamunyagwo mwana ũcio aigana atĩa mangĩkinya matimunyagwo rĩ nĩ megwetererio nginya magego make mama makamera chitagwo Agnes ciana rĩ Agnes nĩ atige kũmaka tondũ kũrĩa rĩ nĩwonaga ciana iciaragwo na kĩndũ twĩtaga false teeth na false teeth nĩ ta cartilaginous teeth iria rĩngĩ mwana angĩciana wone ciĩ kĩnini na no nĩ dentist kana rĩngĩ no irutwo ĩcoke ĩkĩatĩa tondũ ideally mũndũ no mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na two sets cia magego magĩrĩirwo na iria twĩtaga cia iria milk teeth na icio nĩ ciumaga ĩcoke akorwo na iria twĩtaga the permanent teeth na icio itiagĩrĩirwo nĩ kuma na kũrutwo rĩ nĩ wona itiagĩrĩire ũngĩrĩa na irũngo nĩ egũkwĩra but what I say nĩ atĩ ndakamake should not be a force of alarm but kaingĩ itikorwo me magego ma biũ na angĩkorwo nĩ mekũhutio no ndĩmwĩre one dentist amũtarĩrie wega kana nĩ mekũnidi gwĩka atĩa twahota gũthiĩ na kũu mwana ũyũ agĩo kĩni wanjie kũhe mwana infections na mathĩna mangĩ matarĩ kĩrĩa but it's not something I would get concerned atĩ mwana nĩ aciarwo ndagĩtarĩ spices iria ciendagio nĩ agwetete imwe gatagatĩ wa icio nyingĩ iria ciendagio rĩngĩ cithondeketwo gwakerwo atĩrĩrĩ ĩno wamĩkĩra rĩ tuge kwa mũhiano ĩno wamĩkĩra gĩtoero rĩ nĩ ũkũigua gĩtoero kĩu gĩgĩcama mbũri ndũngiuga gĩtoero gĩcame mbũri ndũngiuga atĩ gĩtoero gĩcame mbũri ndagĩtarĩ gĩtoero gĩcame maton gĩtoero kĩngĩ rĩ gĩcame ng'ombe kĩngĩ rĩ gĩcame njogo ĩ nyama ya ngũkũ arorie atĩrĩrĩ spices icio ciendagio in very small packages some other time in bigger packages depending na mũgũri no nĩ gũtukanio itukanĩtio hihi tũrũkũngũ twa tũindo ngũrani arorie atĩrĩrĩ nĩ cikona any nutritional value kana ciũkaga na ikagwetwo ikĩgiritanio na nutrition arĩ njĩra ya gũciendia kũrĩ mũingĩ mi ũrĩa njugĩte na kũrĩ indo na okorwo kwĩ field ĩrĩa tũĩ ĩkoragwo ĩna tũmaũndũ tũingĩ rĩ nĩ nutrition ya spices na ya supplements tondũ ũngĩendia ndawa ũmũthĩ njuge nĩ ya kũhonia rĩ no nginya involve the medical and the poison board
no cia kuga ni supplements no itikuhonia so icio ititigaga atia na so riu andu ni mathondekire indo na nie kiria ingiuga ni ati diu to diciu na ndire ndona ino dawa nyingi iria tukiendagia ikona karatathi thiini gekuga maundu maya ni mao na tutiramenya kiria ingiuga mundu a trust a ensure the source ya kuria indo ici irauma na akimenya uria igithondeketwo kana hihi okoti uguo ri indo ciekuo ngikuria iko ici yes indo mite kuo ngikuria ri urenda na mite no wa kuria ri you get the taste you get the nutrients actually probably better gukira ki no indo icio cia spices cia nutrients ati urero ici ciekaga na itire dawa control na ikaudo ngiuge no taru nituga an example amoxicillin ri no gwire no niyo na gwire no hiano na ikago no supplement do yumire ko okone isi spices do yumire ko so inigera mundu acinge okone kuingira toto nginya ri gutire hande ya nutrition tuga ate no nginya onywe spices even spices ici kaingi ni irehaga irritation ya nda gastritis ici urona acidity ndagitari gacagacaini cia gwikira gitowero mucamo mwegega ri mutiraga mundu ekire spices irio asa di dona no riu no akemenya kiria na ndikire nutritionist but me I think twiraga mundu indo iria ngikira no angiko no nginya huthire nicio ici urona andu aya makigia na acidity ici uraigwa mundu atwara na acidity kurungurirwo kana ona ingi kuigwa ikoya ndai na tumathina tureka no umenya ngikoni ari mirimu ire autoimmune spices icio no nginya korwa kimenyerera tondu ringi ni iguthie irritate kuri nyamu ni kuri irio tungiria ituike inflammatory na so ni kwenda amenyere irauma kono ni kigi kiarare we tuindo twikiragwo irio-ini cigacama mburi endo uyugo ti mburi ni nyama Tuo ugacama mburi mundu aigwika gatheri gagicama gaburi nako kena wana gatheri gatiagirire kana mucere kana cama nguku na mathukitie nginya kiria mutura mutura ni wekiro ga spice kidogo gwikira mutura spice ya njogo the spice ya njogo yani mutura wa mburi ugacoka igwe wina njogo kwa umbari ugukiigua na wale ya mahiu ati ndagitari tugithira mbere ri ni ugucoka tucokeria atiri twakiuria kiu ni ndona nigicokera maita maingi ati kana ni ma avocado itunda ria avocado niri ninaga cholesterol thiini wa mwiri hau ni ri tutwara no mbere no ri PIMC Global Consult ni tondu kuria gwa PIMC Global Consult Limited no kulirikanio raririkanio ati kuriona buroti cia 8th of an acre buroti ria cirendio kuria kundu gwitagwo gongoni itura-ini inene ria Malindi buroti iria cirendio ciringi 249,000 249,000 buroti icio cirendio 249,000 ugicigura cash ona kana ugicigura na installments thogora nduri handu uracenjia interest gutire handu iragia 249,000 ukagura buroti ya 8th of an acre itura-ini ria Gongoni itura rikurite wega muno kundu guthamirwo ni andu aingi maraka micii ya gutura ona kana holiday cottages ona toguo wikane kundu ungigura ucoke wetererie gucenjia mathogora ugacoka kwendia thutha mutheri ni undu wa gitumi kiu weciria uhoro wigie kugura mugunda kana kugura buroti weciria uhoro wigie PIMC Global Consult Limited kabuni ile togoretie hari wendia wa migunda mwena wa Malindi hurathimo kuone kwa mukiro na gikeno kiingi muno wa hurathimo ya 0140 99 99 10 0140 99 99 10 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Bwana ndio na urahi na leo you are trusted partner. You are trusted partner. Kuri maritwa mundu professional ndwagirire kurigwa riri acha tauti uge partner wenda uge partner hai ukahingira ebu fanya lege partner good. East Africa Revival Fellowship Kenya ni maramunyita ugeni thini wa kiungano kinene
kira kiretwo Nairobi Interdenominational Evangelistic Mission 2026 na kira gikoretwo gigithie na mbere kuria kundu gugwitwo Uhuru Park kiambiririe tariki 8 gigitanywo kuinekirira tariki 16 tariki 15 nicio cikuite mburi tatha ni tondu niguo gwakorwo kwina githomo kiria kinene muno kirathomithia andu na kumathomithia gwika ona nginyagia kumahunjeria ona ninge kuhoya me hamwe thini wa kigomano giki kirehetwo hamwe ni kanitha wa PCA, kanitha wa AIC, kanitha wa Methodist ona ninge kanitha wa Gĩgatoreki diocese ya guku Nairobi ni tariki 15 kuria gwako kwina kigomano kiria kinene muno ni kuria kiharo-ini kinene kia Uhuru Park nikuo maundu maya mothe marathire na mbere. Kigomano kia mwaka uyu kiria kiretwo Nairobi Interdenominational Evangelistic Mission 2026 kiratongorio ni ibuku ria kiambiriria ithatu muhari wa kenda ni undu wa horo makiria twandikire email kuhitukira Nairobi Evangelistic Mission 2026@gmail.com. East Africa Revival Fellowship Kenya, tukutendereza Yesu. Ari tuna ndagika itigarite 10 mbere ya tuiguite mohoro maria tuguthomerwo mathaa imwe hwaini ni mundu gwitwo Jeff Munga thini wa ndagika ici 10 itigaire atiri ndagitari. Yes. Ni uhoro wa mati itunda ria avocado nirininaga kana nirihuranaga na cholesterol. Twajia atiriri, it is very good twajia kuyuragia andu aya to ni makionete mbere gutukira ni either the western countries and eastern countries niki gituma meke tumaundu maria twikaga right now mikorobea ri meigire producer go bururi no ithiaga nja in export na ithiaga nja for two reasons. Majority of it is to the cosmetic industry. Guthondeka maguta maraci na indo icio. Number 2 iri ngine ya kurio. So yes, cholesterol niri mikorobea kana avocado ri niri cholesterol ria njega na especially niri a lot of antioxidant. Antioxidant ri ni chemicals iria ciaingira mwiri ciuragaga the free radicals and carcinogenic, indo iria ingirehe cancer. You mean? Actually nikio wonaga ona maguta maigi twihaka me avocado. Nyamu ici wonaga with avocado extract. Yes. Ni undu wa gukorwo mena nyamu ira ta vitamin E. Vitamin E ri no ni antioxidant. Na antioxidant ni ya vitamin E ri kiria ikaga ni ati ithiaga is very potent one. So it is good adu mamenye avocado ni njega. Na it is good, it's about time twajie kumaria more than uria turendia na kuma integrate into our diet. No marwe the bad one na morehe the good one na maundu mage maingi matumaga avocado they are very good. Atiriri vitamin ino turari horo wayo ri vitamin E ri beside ni avocado ri because probably kuri andu ni taru ni maindaga i avocado turiaga ndirie maindaga hari ngiri ona no nguruma na ni riega. However kuri ruhiri rwa andu moiga ati ai avocado ndigua uguo magunagu yate kuruma nginya ukaruma ma avocado mau avocado ta irenge ona ni rirumagwo ni na ni very nutritious by the way. Irenge ni very nutritious. Atiriri beside avocado vitamin E tu handu hangi turona nayo marenge-ini mau. Oh no. Yes. Ta irenge ni ndionaga ruheni njigua ta ingikua ingiruma irenge no rikirirwo chapu ari ene ndithece na magiko no nguire ndigiriya rikoro ririega muno by the way ria kuboilo even irenge ria kuboilo tu na rihie wega ritigathuke ri rikoro ririega muno mukulino ni aigua ndetoyo kweli karenge kwa joro kamenyera rushini ni kega. Very good. Ona kahana ka crescent. Ona ka crescent. Karegero takamweli. Ogwa. Tiga. Kwaja arume na hinya wa udurume. Ni. Na prostate health. Katakirikyo. Kana leo ndirakiruta thina. Kaini cia noro na ndwacigana. Ciana ina ruhiri. Alafu ona hu. Nduri yage karenge nawe ware muri twana ndukareke turemwo. Nginya njoka. Ndagitari ici ndagitari cia mite ni iguturaga ici. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
President Ruto nĩ aitikĩte gũtetera mĩaka ĩna ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Aikari a Kabete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũcakaya kwĩhĩrĩria kwa njohi njũragani atabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka mũrutĩre wa wĩra wa magavana thĩinĩ wa makaunti. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũkũmathikĩrĩria wega Inooro hwainĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mucemanio rũu nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia. Mũtũmega irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Asendero ndemugeithie muno kuma kundu gugwitwo Denmark na Wanjiru wa Karuri. Ndemugeithie muno. Mugeithie cia hwaini mwega. Na muthuri wa wetagwo Irungu wa Gacau. Yes. Ajira ngugeithie muno. Yako kundu gwitwo Ciato. Mugeithia muno. Aruga mugeithie ngeithi cia hwaini mwega. Atondu mukuigua mukigeithio ngeithi icio ri. Riu twina ndagika ithatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe. Haya. Ona we mugeithie. No. Nĩ Gicuki Mugambi. Aroiga ati ari oho muthuri ucio. Gicuki wa Mugambi ndui ngiuma thayo ucio. Umothe umotha. Nyuma thayo ucio. Nĩ ndigereire. Ana kinjira ni aragituigua. Nĩ anjire ni atuthikagĩrĩria muno. Muno. Nĩ muthuri mwega. Gicuki wa Mugambi ni ararugama kũrĩa Nyeri County gĩtĩ kĩa governor. Bwana. Na tũrĩ andũ othe ithuĩ tũrakenerera moko-inĩ Nyeri ngĩgwa moko-inĩ ma muthuri ta ũcio ri. Nĩ agwa moko-inĩ mega. Nĩguo. It is very true. Rĩu agakiuga ũkĩgei na akauga tũkĩmũgeithĩrie ndagĩtarĩ muno. Ati wakĩaiyũ. Aca. Kũrĩa wageithanagia. Mũrore ũmũgeithie nĩ arakuona. Mumwite na rĩtwa Gicuki wa Mugambi wakĩaiyũ. Ndeithio ngakũruta rũciũ na ĩtarĩ atarĩ Gicuki Mugambi ti ũguo. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, twatiganĩra atĩrĩrĩ. Yes. Tũramatha vitamin E. One. Na twauga atĩrĩrĩ, vitamin E nĩ twamĩona ikorobia-inĩ. Yes. Twacoka twamĩona thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo irenge. Ona vegetables, manyeni maya wonaga. Ona salad ici ũrona, ona thamaki-inĩ.
kathamaki nako karimanaga atia kega muno muno ndagitari hĩndĩ ndĩrĩ hũna wega rĩ ndĩrĩthondekaga pondi kũu tũtegage rĩu na ciana wĩtegagĩre njoke ndĩmekĩrĩre gateru gateru nĩ ũgwati akoraga ũcio gateru wĩkĩraga ũmwe gakora me ngiri 8 rũciũ catfish they are very invasive tutiganĩre fish pond gwaku niĩ ngĩrĩ tayari nĩ ũguo na nĩ tũkwĩyenjera niĩ ngĩrĩ na handũ niĩ na handũ niĩ nawe na nyina wa irimũ rĩ na thitima tũgũkĩenja mũthenya ũmwe tũkwenja weri kĩrĩa ũrenda ũke nakĩo rĩ thamaki cio nyene na maĩ na thamaki na thitima maĩ nĩ ngakuonia harĩa tũkaruta tũtũre ma project mabe maingĩre kũu alo atĩrĩ ndagĩtarĩ mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩire na ithuĩ twambĩrĩirie korokoro rĩu nĩ twakĩigua thamaki anga ĩna ũhoro thamaki by the way ndagĩtarĩ rĩ nĩ ĩrĩ mũhĩire tondũ gwĩ handũ ndĩya tũthamaki tu nĩ twagũbecũra to tuma twendi no korĩ rĩu nĩkĩ kĩragũthekia thamaki ya twendi karĩ rũrĩmi gekagima gathamaki ga twendi kuma mũtwe nginya mũtongo ndwĩnako gakĩigana kĩara nĩ icuru iria mũndũ agaikagia gothe mũndũ akarĩage tageka hiũ no wĩ ũrorĩra rĩrĩ mahĩndĩ ũgacoka ũgathũra atĩrĩrĩ ta karati mũndũ athũraga karati ndihũ ndagĩtarĩ thamaki nĩ ĩrĩ mũhĩre thamaki nĩ ĩrĩ overcook ndwagĩrĩirwo nĩ ĩrĩ mũhĩre tondũ thamaki kũruga nĩ most ta maũndũ merĩ no ĩkorwo deep frying na deep frying nĩ kũrĩ iria shallow na deep frying na kana ĩgĩkwo kĩrĩa gũtherũkio nĩ ũkũmĩtherũkia ũcokio ndĩkahĩe nĩ rĩu kĩrĩa but most of the time no wĩke kĩrĩa kũfry kana ũmĩ deep maguta-inĩ na thamaki nyama yayo nĩ hũthũ mũno na rĩu koguo ngĩmĩcina ta mbũri rĩ ndũgũkora kĩndũ ngoretwo ngĩte twendi ciakwa na njĩra nene mũno kahĩaga gagathira ĩni wakarũma ũguo ta kangumu ũgacoka ũgagathũra ũgaikia ndihũ ta karati atĩ nĩ wakahiha rĩu mandini atĩ ndagĩtarĩ ũkatugia horo twakena mũno nĩ gũtũcerera na nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta na njokie ngatho na especially njokerie ngatho athikĩrĩria makoretwo magĩtũthikĩrĩria na njĩre andũ aitũ tũgũthiĩ na mbere kũmahe ndeto tondũ this program ndĩmentagwo gũthondeka nĩ gũthomithia educative na kũmahe kĩrĩra informative so it's just an idea is an informative educative program the thing is mathiĩ thibitarĩ mũndũ aturwo you have no business gũtinda ũkĩũria ciũria okorwo ndũgũgĩcoka ũgathondeka very true it is all in vain na inyuĩ ndĩmwĩre keep doing what you're doing because what you're doing matters for sure atiriri namba cia thimu ndũtũhete ayai thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center twĩ harĩa gatagatĩ ka Rwaka na Ndenderũ nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka namba itũ ĩkoragwo ĩ 0722 150 620 0722 150 620 fantastic ndagĩtarĩ wathiĩ ũtongorio twaigua wega nĩ kuonana nawe na niĩ ũndũ ũmwe thank you yes no gatukĩna ũndũ ũngĩ o ngatho ciaku mũthikĩrĩria asante sana ngai atũkinyanĩria tũgacemanio ha mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Karĩũmba Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra have a good evening na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ ũgĩe na mahinda mega bye bye Inoro hwainĩ. President Ruto nĩ ateteire mĩaka ĩna ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ aikari a Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu no gũcakaya maracakaya kwĩhĩrĩria kwa njohi njũragani
na tabarĩra-inĩ o ta ũkutũ kũmũrĩka mũrutĩre wa wĩra wa magavana matũũra-inĩ. counties kuria na ungumania munene ni kuga kungithingwo mahoro na kuria kigina kirorira counties no ihote kuachieve even more. Hii kazi nataka tuendelee kwa miaka 20 tufanye Kenya iwe construction site. Kathuringu-inĩ kokaninĩte ciana citũ tũtigũthi konge tũgaruke hingũragwo thinacara. On abductions, disappearances and killings. How many cases have been reported since 2022? Rĩu rĩ tũgũgĩtĩra mũndũ ũngĩ agĩkue nĩgetha barabara ĩgĩthondekwo. Ĩharario na nĩ kũharario tondũ nĩ ndagereirio hau kũharario. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩ ateteire mũrutĩre wake wa wĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Akĩaria mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President nĩ agwetete tabarĩra kĩhĩri iria augĩte ahotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩu, akiuga ona nĩ arĩire mĩtaratara mĩandũku ya gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ nyingĩ ciĩna kĩguni kũrĩ Akenya. Na tondũ Mũrĩkĩtũ Saruma Mũrugi aratarĩria, President ningĩ nĩ okĩrĩirie atongoria mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩruta thirikari yake mahĩtia. Kwa hivyo watu wa Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Eldoret, nione tutam. Ni President William Ruto akiarĩria mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria ahithũrĩtie atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka thoko 600 icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo kwandandũra nafasi cia biashara. So mimi nasema hivi, sio hii soko peke yake tunajenga. Hapa Uasin Gishu tunajenga soko 14 mpya. Pamoja na hii Kenya mzima tunajenga soko 600. Kila town katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni. Si niliwaambia kina mama wa mboga watauza mahali pazuri? Kazi ndio hii inaendelea. Pia ningĩ Ruto nĩ athire na mbere gũtarĩria igũrũ wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩrĩa thirikari yake ĩrathiĩ na mbere gũtwarithia na akamenereria atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mararegana na tabarĩra ĩyo. Imagine kuna mtu fala anasema ati hii kazi yote tusimamishe. Huyo mtu wako na akili kweli? Ule jamaa ni fala si fala? Anasema tusimamishe affordable housing, tusimamishe housing levy, tusimamishe housing fund. Hawa vijana hawa maelfu hawa utawafanyia kazi gani ukisimamisha hii kazi yote? Soko nĩ augĩte atĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra icio cia thirikari mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ marĩkĩtie kuona mawĩra. Na nyinyi vijana, hii kazi mkimaliza, niko na kazi ingine. Anzeni kujipanga. Si namna hiyo? Hii kazi nataka tuendelee kwa miaka 20. Tufanye Kenya iwe construction site. Ndio Kenya iweze kuwa ni taifa ambayo sisi wote tunajivunia. Ruto ningĩ nĩ oire mweke ũcio kũria mũingĩ wa kaunti ĩno kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota kũnyita itemi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Kila mtu achukue kura ndio tuhakikishe ya kwamba wewe una participate katika kuamuzi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kazi ya hapa tutanyoroshana nayo. Wale majamaa wengine hawa muniwachie, mimi nitawasort out. Iribotera Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Na mibango ĩgiĩ kĩoneki kĩerũ kĩa mwaka wa 2060 nĩ yambĩrĩirie kũrerwo thirikari ĩrongoreirie gũkuruhania Kenya mĩtaratara-inĩ ya kwarĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ya ihinda iraya. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratabarĩra mĩhang'o ĩyo, Professor Anyang' Nyong'o, augĩte nĩ megũkuruhania honge ngũrani iria nĩ hamwe na thirikari cia matũũra, ũndũ ũmwe na mbunge cia kaunti. Na ta ũrĩa Jathan Kamau aratarĩria, atongoria mũng'ethanĩro nao no mathiĩte na mbere na kwagithia kĩene kũrugũrio gwa kĩoneki kĩu kĩerũ. Professor Nyong'o nĩateteire kũrugũrio kwa mĩario ya kwambĩka kĩoneki kĩerũ kĩa gũteithia bũrũri wa Kenya gũkũra. Gavana ũyũ wa Gĩthumo ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtongoria mĩario ĩyo, augĩte kamĩtĩ ĩyo ĩkuoya mawoni ma mũingĩ matũũra-inĩ ũrĩa marenda tabarĩra cia ũthii wa na mbere cikinyanagĩrio na njĩra ũrĩa cirĩkinyanagĩrio.
Let us be clear on where we are going. Somebody who knows where he is going cannot get lost. If we set up this goal and say this is the way we propose these problems are going to be solved or should be solved, and give people time and opportunity to discuss how we go forward until you reach the goal where you say, okay, this is now our Singapore. Nyong'o gite mubango ucio ndukwenyanio ni uteti wa kambi cia ithurano kia mwaka ukite agiteterithia kioneki kiu gibati guthie na mbere ona thutha wa githurano. Augite mubango ni gucoka kuigirira gabiru na guthurima ukinyanĩria wa kioneki kia mwaka wa 2030 mbere ya mambitie kioneki kieru kia mwaka wa 2060. So I think it gives us time now to assess what we have achieved in Vision 2030, and now in setting Vision 2060, avoid those mistakes so that the country moves to the goals of the Vision 2060, a better society, a healthier society, a society where all the shortcomings of the present system are dealt with. Mubango ucio utanyitwo gukorwo na ituge ithano iria ni cia ugima wa mwiri, githomo, waki, ugiteri na uremi. Nake mutongoria wa kiama kia People's Renaissance Movement PM niwe Caleb Amisi ni atongete organi mubango uyu akiuga ni njira ya President William Ruto kwithania naguo thutha wa kuremwo gukinyanĩria ciranĩro iria erĩire mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. So they are launching visions to escape responsibility from their failed manifesto. You promise Kenyans that you will lift people from the bottom up. Even those who are at up that are now bottom, everybody in the country is at the bottom except William Ruto. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Tugithii na mbere miaka na rungu rwa utongoria wa President William Ruto, ciuria nyingĩ no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ ngero iria ciacũngĩrĩirwo nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z, na hihi thirikari ya President Ruto yoyaga mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩkũ. Na ona thengia gũkorwo thirikari nĩ yetĩkĩrire mahĩtia ma gũkĩrũka ihoto cia mbeũ njĩthĩ acio rĩrĩa marũrũnganaga, na ĩkĩheana kĩgĩna gĩa kũrĩha ngarama kũrĩ ciana, kũrĩ bamĩrĩ cia ciana iria ciakuire ona kana cikĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Mbeũ njĩthĩ no mathiĩte na mbere na kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria kũhinyĩrĩria mogarũrũku thirikari-inĩ yake. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka icio. Mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z ĩgũtũra ĩrĩ historia rungu rwa wathani wa William Ruto, ĩkĩgarũra na gĩkĩro kĩnene mũramatĩre wa bũrũri na itemi rĩa mbeũ njĩthĩ harĩ ũtongoria. Bernard Kavuli, mũteteri wa ihoto na ũmwe wa arĩa manyitĩtwo mĩgwate, augĩte nĩ mĩrũrũngano yaumanĩte na marakara ma kwaga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Maandamano ya Gen Z hayakuwa tukio la siku chache, yalikuwa ujumbe wa kizazi, hayakuwa tu kuhusu kodi, yalikuwa ishara ya kizazi kinachodai kusikilizwa, kuheshimiwa na kuwajibishwa. Ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ cia maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ĩno igĩtumũra ndereti hiũ ĩgiĩ ũhoti wa thirikari ya Kenya Kwanza kũrangĩra ihoto cia ũmũndũ. Kuona mĩaka-inĩ ĩna ya wathani wake, ateti na ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ no maroria ciũria ciĩgiĩ makinya ma kĩwatho marĩa thirikari ĩkinyũkithĩtie kũrĩ arĩa magararire ihoto ici, arĩ hamwe na ũnyitani mĩgwate, njũragano ona kana ũnyitani wa kĩahinya. On abductions, disappearances and killings, how many cases have been reported since 2022? How many have been investigated? And how many people have been successfully prosecuted? Mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya, sisi tutawalipa fidia. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yetĩkĩrire mahĩtia na kwambĩka mĩtaratara ya gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno na njĩra ya kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũheana bilioni 2 kũrĩ makĩria ma andũ 300, kũrĩ na arĩa marauga gũkinyagia rĩu matigana kwamũkĩra marĩhi. The Kenya shillings 2 billion we have committed cannot replace a son or a daughter. Is the state's acknowledgement that harm occurred, that victims matter. Sisi kama waathiriwa wa utekaji nyara ama abductions, serikali imekataa kutufidia. Ni lazima waathiriwa walipwe na taarifa ziwekwe wazi. Na mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, mbeũ njĩthĩ aya matanyĩte kwerekeria marakara mao ndebe-inĩ na gũthura atongoria arĩa metĩkĩtie nĩ makũmathikĩrĩria, gũkũ amwe ao makĩheana gũtungatĩra bũrũri na njĩra ya kũrũgama itĩ itiganĩte. Andũ na mũciĩ wa Tugino Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na Ruto hũkĩra riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ.
na thirikari cia matura nĩ irutĩtwo mahĩtia ona thengia ya riboti ya ũthuthuria wa mawoni ma mũingĩ kuonania kũrĩ na magavana meyũkĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia motungata oro ũndũ ũmwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Na gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata no ũkoretwo agĩtongoria kũringana na ũthuthuria ũcio wa mawoni ma mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa 80% ona gũtuĩka aikari a kaunti ya Naikuru maugĩte wĩheani wa magavana kũruta wĩra ũbatiĩ kũhutia aikari matũra-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe ithenya-inĩ rĩa ngumo ya magathĩti-inĩ na nyũmba-inĩ cia mohoro. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ wori na icio makĩria. Harĩ makĩria ma andũ milioni 32 bũrũri-inĩ, andũ 36,200 nĩo morĩtio ciũria na kũhũthĩka gũthondeka riboti ĩgiĩ ũruti wĩra wa magavana na thirikari cia matũra bũrũri-inĩ. Mwai wa Gacunga, mũhĩgĩrĩru wa maũndũ megiĩ watho na gatiba, akiuga riboti ĩyo ĩrĩ ona ciũria. Riboti ĩno ĩronanĩtie atĩ harĩ kaunti ciothe gũtirĩ ona ĩmwe harĩ ũramati mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩrakinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, ĩrĩa ĩrageretie mũno nĩ Murang'a at 47%. Koguo nĩ kuga kũrĩa counties kũrĩ na ungumania mũnene, nĩ kuga kũngĩthingwo mahoro na kũnyitanyitio na ti kũrĩa kwĩna mĩanya na kũrĩa kĩgĩna kĩrorĩra, nĩ kuga counties no ihote ku achieve even more. Gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩwe njorua harĩ ũruti wa wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ yaumĩtwo thutha nĩ gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Kimani wa Matangi wa Kiambu nake akĩhinga harĩ magavana matatũ arĩa riboti ya ũthuthuria yugĩte nĩ magacĩrithĩtie wĩra ũyũ arĩ Kamau Casten, mũũgĩ wa maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria gũkũ Naikuru. Tũtingĩenda PR ya Infotrack, kĩrĩa tũrenda nĩ wĩra ũrĩa mũrute. Ngona barabara nĩ njake, ndathiĩ thibitarĩ kwĩ ndawa, ciana cia natharĩ nĩ ciakĩirwo irathi njega, no rĩu tũraigua maratathi-inĩ mũndũ nĩ ekĩte wega, no gũkũ ngiraũri tũtirabiru kĩndũ. Nĩkĩo ndĩrauga mũndũ angĩka wega ndekaga campaign. Hamwe na kaunti iria ciĩyũkĩrĩirie nĩ hamwe na kaunti ya Mandela kwa gavana Mohamed Adan, Wajia kwa gavana Ahmed Abdullahi, gũkũ nacio kaunti cia Kisumu, Kakamega, Busia, Bomet, ũndũ ũmwe na mũciĩ mũnene wa Nairobi kwa gavana Johnson Arthur Sakaja, harĩ kũrĩa kaunti ciĩhĩrĩirie na gũthingitha kwa ũruti wĩra wa mũingĩ. John Kamau nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa New Generation Aspirant NGA gũkũ bũrũri-inĩ, agĩikia gabirũ ũruti wa wĩra wa thirikari cia matũra. Ũthuthuria ũcio ũronania atĩ mũikari wa kawaida nĩ athiĩte na mbere na gũtaũkwo mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ thirikari cia matũra na magavana, na nĩkĩo aikari a Murang'a makũhe gavana wao Kang'ata maksi cia igũrũ, no kũndũ ta Naikuru tũkaga wega wa kwĩrahĩra, ũgakora gũtirĩ handũ tũroneka, tondũ nĩ matwathiĩ motungata marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩamũkĩra kuma thirikari itũ ya Naikuru, ũgakora tũkorwo nĩ thibitarĩ ta ĩyo andũ maraikara heho-inĩ magĩeterera matungatwo thĩinĩ wa thibitarĩ itũ ya PGH, ũgakora nginya thibitarĩ ta War Memorial nĩ yahingirwo handũ ha gũkorwo ĩkĩhingũrwo nĩ thirikari ya kaunti, na thibitarĩ wa thici cia kawaida ta dispensary gũtirĩ ndawa, barabara nĩ thũku, gũtirĩ matawa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina, na ndeto nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria wa mawoni ma mũingĩ wa kambuni ya Infotrack na maumĩrĩra ma riboti ya PBO kana Parliamentary Budget Office marĩa mahete ranking kũrĩ magavana acio, tondũ maũthuthuria macio merĩ nĩ maroranwo. Ũrekora kũrĩ mwena wa Infotrack gavana Irũngũ Kang'ata wa Murang'a arĩ igũrũ, no tuoka mwena ningĩ wa budget Parliamentary Budget Office ningĩ gwatuĩka arĩ thĩ, na twarĩ na gavana Irũngũ wa Kang'ata hwaĩ-inĩ nĩ arataririe kĩrĩa gĩratũma kũgĩe na discrepancy ĩyo, nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ project kana PBO ĩroraga ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere in terms ya project ta cia mĩako, physical buildings, na ithenya-inĩ rĩa kũrora nginya ũhoro wĩgiĩ bursary, ũhoro wa school feeding program, mbeca icio ciothe igakorwo handũ citarwo mwena wa project, ciratarwo mwena wa recurrent expenditure. Macio mothe nĩ tũkũrora na ũriku, na no tũgũkĩenda kwamũkĩra mawoni maku igũrũ rĩgiĩ ũrĩa magavana mararĩtirwo. Hihi nĩ ũrona kana namba ĩyo kana position ĩyo gavana waku ekĩrĩtwo nĩ agĩrĩire, hihi nĩ ekĩrĩirwo mũno kana hihi nĩ acoketio thĩ kũringana na wĩra wake kũrĩa matũra-inĩ. Na ona tabarĩra-inĩ ya kera no tũgũkorwo tũgĩetha gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi kono oneke, nĩ tondũ tũretire gavana ũrĩa ũtongoretie namba ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri na gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ũguo no twende nake Kimani wa Matangi tondũ nĩwe namba 2, na kĩo kĩatarĩrio ũrĩa Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata aratarĩirie ũhoro wĩgiĩ
tabarĩra iria koretwo agĩka cia mĩako cia human development ũhoro wa kũ-invest thĩinĩ wa ciana nigetha na nikio gĩtũmĩte akorwo akĩrũgamĩire harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria na Mheshimiwa Kimani Wamatangi nake araumĩte position ĩ thĩ mũno na kũrĩa thĩ angĩoka gũkinya namba 2 so ona ithuĩ no twende kũigua hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio akoretwo agĩka matũmĩte akorwo apushĩtwo kuma harĩa thĩ akambata harĩa igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria. Mawoni maku nĩ tũkũmathoma kũgerera SMS 22989 matumage nigetha tukiuga nĩ tũrike tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩngũkora mawoni marĩa ũkorwo wandĩkĩte nigetha ngĩgĩa na mweke wa kũmathoma. Muciĩ wa Tuginotana. Tũgĩthiĩ na mbere ya Kenya matũũra-inĩ no mathiĩte na mbere na gũthonjera honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi njũragani. Na ikari itũra rĩa Rukobi mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marokire kũrũrũngana thutha wa mwene kĩrabu kĩmwe mwena ũcio gũtharĩkĩra na kũguraria ũru ũmwe wa andũ arĩa akoretwo akĩenderia njohi na ũrĩa ũracokire kana ũrĩa ũcokire gũkua kĩrabu-inĩ kĩu mathaa manini thutha ũcio. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũcio wake hau. Moingi matũra-inĩ no mathiĩte na mbere kumĩra kũnegena nĩ wongerereku wa arĩu matũra-inĩ arĩa marenderio njohi cia raithi na cia ndũgũgio mathaa o mothe ma mũthenya. Maraheo njohi gũkũ cia raithi makanyua nginya ũraigua mwana ũcio ndũngĩenda kũmũkuhĩrĩria nĩ ũrĩa nungĩte ũru. Njohi iranunga biũ. Ithuĩ nĩ matũninĩre njohi ici na magakuoya ikinya. Ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũkuoya ikinya. Gathuri ngui-inĩ ko kaninĩte ciana citũ. Tũtigũthika ũngĩ. Itũra-inĩ rĩa Rukobi Kabete mwene kĩrabu kĩmwe no arethanwo nake nĩ borithi thutha wa gwĩkũĩrwo gũtharĩkĩra ũmwe wa agũri ake na kũmũguraria ũrĩa ũracokire gũkuĩra o kĩrabu-inĩ gĩkĩ aramithi. Ũyũ ũragĩirwo gũkũ nĩ njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega ahetwo ona kũhũra tũkĩigua ũguo koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩkore kĩ investigate maũndũ macio. Niĩ njĩtagwo Faith Wanjirũ. Ciana iraremwo nĩ gũthiĩ magũrũ itirahota gũthiĩ na ndĩraria ũguo ndĩ na ngĩrĩ maranyua na maroka rũcinĩ matithiaga wĩra. Rĩu arũgamĩrĩri a matũra marenda mbara ya wendia na ũhũthĩri wa njohi ĩmũrĩkwo kerĩ marũa ma biacara ici gũthũrimwo werũ na mũingĩ ũgakuruhanio hĩndĩ ya ũheani wa marũa ma irabu matũra-inĩ mao. Twaiga bodi ĩrĩa ĩheanaga marũa ĩbunjwo yũke bodi ĩngĩ njerũ tũcoke twĩtwo baratha tũcire tuge tũkwenda irabu cigana thĩinĩ wa Rukobi na kuma ũmũthĩ twaiga irabu ciothe ihingwo gũtirĩ kĩrabu gĩkwendio until further notice. Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Kikuyu gũkũ ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria. Ũragũi wa Munywa andũ a nyũmba 10 batwara petition nĩgetha ũhoro wa irabu ciko inyinyi na itie kwendio muthenya no tutionaga resort ore ĩmwe. Ndĩtagwo Hana Wambigwa Wainaina gũtirĩ hĩndĩ ũtakora njohi ĩno ĩkendio na census tũracindĩu ciana tũcie mwana tũratũthikaga na nĩtũkĩigua kĩrĩro kĩingĩ mũno nĩ kuona atĩ tũrathika mwanake mũnini nĩ tondũ wa njohi. Handũ-inĩ ha Inora FM kuma Rukobi Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũikara kũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũmũthĩ tũtirĩ na mohoro kĩmurutio ũguo riboti ici igĩrĩ cia mũico nĩ cigũkũrũgamĩra mohoro kĩmurutio nao aikari itũra rĩa Kabutĩti mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetetie gũthũka gwa barabara ĩrĩa yumĩte itũra-inĩ rĩu ĩgathiĩ nginyagia itũra-inĩ rĩa Karangi kwa Akũrinũ. Maugĩte nĩ manogete gũtũra maikanagĩrio nĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene makiuga matikwenda kuona mũteti ona ũmwe itũra-inĩ rĩu akĩmera maũndũ marĩa akamekĩra amu mationete umithio wa igoti rĩrĩa marengagwo macani-inĩ mao. Werũ wa Mwangi nake no amũrĩkĩte makaya mao. Aya, riboti ĩno ya Werũ wa Mwangi nĩ ĩrakwama hanini no harĩa gũkĩhingũkĩra no tũkũmĩthikĩrĩria nĩgetha thutha ũcio tũhote kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
barabara-inĩ ya Kabuteti gũthiĩ Karangi gwa Kũrinũ Gatũndũ ya mũhuro nĩguo tũcemanĩtie na aikari arĩa marĩ na ruo rũingĩ rwa gũthũka gwa bara ĩyo ĩrĩa maugĩte atĩ yaingĩrĩte itinga rĩa mũico mĩaka 17 mĩhĩtũku. Njĩtagwo Anthony Mburu, ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kabuteti, na o rĩrĩa hingo ciothe kwaura bara ĩno ndĩgerekaga na ndaraca ĩno maĩ makambia kũgera igũrũ, na rĩu nĩtũrakorwo tũkĩmaka mũno atĩ tũrerwo nĩ gũkura mbura ya El Nino. Ĩno bara ikarĩte gwa mĩaka 17 ĩtarĩ ona itinga, na koguo mwana waciarirwo hingo ĩyo ena mĩaka 17 atarĩ ona itinga thĩinĩ wa bara ĩno. Kũringana na aikari maugĩte bara ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthondekwo na itinga rĩa cai rĩa Theta rĩrĩa rĩrĩ mwena ũcio. Tagwo Komo Amwangi. Barabara ĩno itũ ya Kabuteti harĩa yathũka tũkoretwo tũgĩthondekerwo nĩ KTDA, na KTDA mathondekaga tu o harĩa gĩtĩ kĩngĩkwama nĩgetha gĩkinyĩre mũrĩmi wa macani, na thaa ici tũraria na inyuĩ KTDA nĩ makinyĩte handũ makamba kũrũgama gũthondeka barabara ĩno tondũ mũmbunge arauga nĩ ĩroka gũthondekwo. Mĩtino ya mahinda kwa mahinda barabara-inĩ ĩyo ti mĩgeni kũrĩ aikari, ũndũ ũmwe na magetha mao ma mĩgũnda gũkorwo makĩgũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Njĩtagwo Anu wa Ngũi wa Kĩrĩti. Barabara ĩno nĩ tũtuĩkĩte a kũrakario nĩyo nĩ tondũ ndĩ ũmwe ndĩna thĩna wa kũgũrwo, ngoragwo ngĩhũthĩra nduthi mũno, na ndahũthĩra nduthi ona nĩ njĩrĩgĩte kũhĩanganĩra mĩeri 6 nĩ nduthi. Tũtimenya bara kana nĩ ya Mheshimiwa Kagombe kana nĩ ya Wamatangi. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na bata wa kũmenya kana bara nĩ ya Wamatangi kana nĩ ya Mr Kagombe, ithuĩ tũrenda barabara. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matikwenda gũikanĩrio rĩngĩ nĩ atongoria arĩa mathurire nĩguo mamakore mathĩna-inĩ ta macio ĩndĩ marenda ciĩko. Tũthũrĩkirwo hĩndĩ tũrathika mũtumia ũngĩ na kũharario rĩu nĩ maragĩthire, rĩu rĩ tũgũgĩtera mũndũ ũngĩ agĩkue nĩgetha barabara ĩgĩthondekwo ĩharario, na nĩ kũharario tondũ nĩ ndagereirio hau kũharario. Rĩu nĩ tũthondekerwo barabara werũ ũkinyio ũhoro ũcio na uge nĩ aikari a Kabuteti moiga na tũtirĩ na guoya, na nĩ mbura ĩtanoira no ngoro ndĩ gũthondekwo ĩrekwo ikare, ũguo yetereirwo ĩgeka kambeini bara ĩno nĩ rekwo ikare. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kabuteti Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Acio nĩ mararakĩrwo nĩ wagi wa maendeleo kana kwa ũkinyĩrio motungata ma waki wa barabara mwena ũcio. Rĩu nĩ ihinda rĩega tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tũmũrĩke mũrutĩre wa wĩra wa magavana arĩa twathurire matũra-inĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Ũthuthuria wa maoni ma mũingĩ ũrĩa wĩrĩga kũrekererio nĩ kambuni ya Infotrack nĩ ũratarĩirie kũringana na maoni marĩa moetwo kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa magavana makoretwo makĩruta wĩra kũringana na maitho ma mũingĩ ũrĩa wĩ kũrĩa matũra-inĩ na ũrĩa wĩ kaunti icio. Na kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũcio, gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata niwe waheirwo position ya mbere na Infotrack na gĩcunjĩ kĩa 80% aumĩtwo thutha nĩ George Natembeya wa kaunti ya Trans Nzoia na gĩcunjĩ kĩa 76%, nake gavana Kimani wa Matangi wa Kiambu na gĩcunjĩ kĩa 71% akahinga Tatu Bora kana the top 3. Kuma hau nambanya nĩ Gladys Wanga wa Homa Bay na gĩcunjĩ kĩa 66%, manyitanĩire na Mutula Kilonzo Junior wa Makueni gĩcunjĩ kĩu kĩa 66%. Haya, Wesley Rotich wa Elgeyo Marakwet na Anyang' Nyong'o wa kaunti ya Githumo nao makanyitanĩra position number 6 na gĩcunjĩ kĩa 65%. Nake Simon Kachapin wa West Pokot arĩ na gĩcunjĩ kĩa 40%. In fact manyitanĩire atatu, Wesley Rotich wa Elgeyo Marakwet, Anyang' Nyong'o wa Githumo na Simon Kachapin othe marĩ na gĩcunjĩ kĩa 65%. Nake Simba Arati kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii ũrĩa ũrauga marenda gĩturwa kĩa deputy president thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ũthondekwo kana ĩrĩa ĩgagĩthondekwo na kĩama kĩa UDA ũrĩa mabangĩte. Nake arĩ na no egwatĩire gĩcunjĩ kĩa 63% kũringana na ũthuthuria ũcio wa Infotrack. Nake mũndũ ũrahinga namba 10 nĩ Jonathan Lelelit wa kaunti ya Samburu na gĩcunjĩ kĩa 63%, 63%. Ĩyo nĩ Infotrack. No waikũrũka harĩa hena nyamũ ĩngĩ ĩtagwo PBO, Parliamentary Budget Office. PBO kana Parliamentary Budget Office
ikaga evaluation ya county ciothe 47 uhoro-ini wigie public finance indicators including budget efficiency, uria magavana marahuthira kigina kiao wega no huthu, development spending, kigina kiria kirathie tabarira-ini cia uthii wa na mbere, na nginya ona audit ya mathabu mau mothe ma mahuthiro mau mothe ma development ma expenses iria ingi cikoragwo rungu rwa county, rungu rwa thirikari cia county, nginyagia mauru mahuthiro ma o muthenya, gacai kanyuirwo, gakatheti kagurirwo ka wabici, maundu macio mothe ni ikaga auditing ya mathabu macio mothe ma thirikari cia matura. Na wabici ino ya kigina kana no parliamentary budget office ino kuringana na uthuthuria wayo yugite governor wa county ya Embu Cecily Mbarile niwe utongoretie na mbemwe hari indicators ici ciothe ciataririo haha ogwo: budget efficiency, development spending na audit outcomes. Na ahetwo gicunje, ahetwo grade B, grade ya B neo 0.689 grade B. Narok County na nemwe ya county ile cikoretwo giperform wega kuringana na riboti ya PBO ni undu wa kugacirithia uhoro wigie ungania wa igoti riayo kana on source revenue, na njira itari na bagabaga nyingi cia kwagagia muingi na onjoria. Na county ya Wajir ni ukiririe na njira nene kuringana na riboti ino ya PBO, na gwatuika ni hotete gukorwo ikirogotwo nayo on source revenue wega, na uhoro wa financial reporting mathabu mao ni makoragwo mabalanceto wega. Kwale county nayo ni imwe nayo ikiritwo hari county iria cironanirie uhoro mwe riboti njaga yigie uhuthiri wa kigina expenditure allocation, kigina gia itwaro kuria kwagiriire. Nona kuhana ogwo he kaundu gwenda noti haha ogwo hena bottom ranked counties and governors. The bottom 5 counties iria ciamukirire grade ya D kuringana na riboti ya PBO ni undu wa weak performances across physical management and resource utilization, uhoro wigie uramati wa kigina kia muingi na uhoro wigie uhuthiri wa kigina kiu na gugitambia kuria kwagiriire. County ya Githumo rugura governor Anyang' Nyong'o no guratukire niyo the lowest at position 47. No girora hare iguru kuringana na riboti ya Infotrack, Anyang' Nyong'o ali position number 6 akaheo 65% approval. No woka riboti ya PBO agakorwo niwe ukururitie murengeti haria na position number 47. Hidio nake Cecily Mbarile governor mutumia wa kuria county ya Embu ndari haria ona top 10 ya Infotrack approval ratings. No woka haha riboti ya PBO uhuthiri wa mwega wa kigina niwe we position number 1. Okay, urore governor Anyang' Nyong'o no ukururite muting'o haria ogwo aumito thutha ni county cia Kakamega, Rugurwa Fernandez Baraza, Busia Rugurwa Polo Tuoma, Bomet Rugurwa Daktari Hilary Barachok, na Nairobi City County Rugurwa Governor Johnson Sakaja. Icho ni imwe cia county iria ithano irakururite muting'o thiini kuringana na uthuthuria wa riboti ya kamiti ya bunge ya Parliamentary Budget Office. No ruci ciothe ri macio no mauthuthuria matiganite. We niwe ungihota gutwikira ranking ya governor waku kuringana na maundu maria arakinyanirie kuria matura-ini. Na he kaundu gabata muno turari na governor wa county ya Murang'a Daktari Rungu wa Kang'ata Hwai tabarira-ini ya kera, na he kaundu aranjirire kegi discrepancy ino ati nikigi gutuma we ari haria gacumbiri-ini ka riboti ya Infotrack no toingira mwona uyu wa riboti ya PBO kana Parliamentary Budget Office ndari handu aroneka. Tugacoka tukarora Cecily Mbarile governor wa kuria Embu ndari haria ona top 10 ya Infotrack approval ratings,
no woka haha harĩ PBO nĩwe namba ĩmwe harĩ maũndũ matatũ kana maigana ona gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata arandarĩirie marĩa maroragwo nĩ PBO na marĩa Infotrack matangĩrora tondũ Infotrack maroraga approval magathi makoria mawoni ma andũ. Gavana waku rĩ nĩ kagona ũhoro wa health kuhana atia, ũhoro wa ũrĩmi ũhana atia, ũhoro wa kĩ nĩ mũkenetio nĩ maũndũ ta macio ũguo. No ĩno PBO ĩroraga mathabu, mũhũthĩre wa mathabu, mũdistributire wa mbeca kĩgĩna kũrĩa kwagĩrĩire na ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa project. Gavana Kang'ata aranjĩra ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure na development expenditure. Icio nĩ igĩna maita maya merĩ. Development expenditure itaragwo kũringana PBO nĩ mbeca iria ũrĩhũthĩra gwaka mathukuru, irathi, gwaka polytechnic, gwaka mathibitarĩ, mĩako physical, gwaka manyũmba mawabici okorwo ta wabici ya gavana na maũndũ macio mangĩ mothe. No woka kwĩ maũndũ makonainie na human development to ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, nĩ ũheanire basarĩ, nĩ ũheanire ũcũrũ na matumbĩ kũrĩ ciana ta ũrĩa gavana Kĩmani Wamatangi ekaga kũrĩa kaunti ya Kiambu. O hau nĩ ũteithĩrĩirie andũ na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ta kandi ya Kang'ata Care. Mbeca icio ciothe rĩ PBO ĩciclassifyaga under recurrent expenditure, ndiciĩkĩraga mwena wa development. No in real sense mbeca icio ihũthĩkĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo human development. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waiga kĩgĩna mwena ũyũ gĩa kũhe ciana gĩa school feeding program, iyo nĩ human development. Hĩndĩ ĩrĩa wahe ciana gĩthomo, hĩndĩ ĩrĩa wahe ciana basarĩ nĩgetha ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtahotete cihote gũthoma, iyo no development. No mbeca ici itira-classify mwena ũcio, ira-classify mwena wa mahũthĩro mangĩ ma kawaida. So hau nĩho gathĩna kamwe garokĩra. Kaũndũ kangĩ gavana wa kaunti ya Murang'a arahutirie nĩ ũhoro wĩgiĩ wage bill. Gwakora rĩngĩ kaunti wage bill nĩ nene mũno, kwĩna aruti wĩra aingĩ a wĩra, na rĩngĩ wakora magavana angĩ arĩa marĩ kũrĩ matigire matindĩkĩrĩria andũ ao kũu makĩandĩkwo, na rĩngĩ gavana ũrĩa woka rĩndĩ akona andũ hajingatĩ andũ aya na no andũ marĩ na famĩlĩ ciao rĩ, kĩmathi na mbere ngerio ũrĩa gwĩka atĩ kũmanĩnji. So na ndwĩkĩongerera magoti atĩ nĩgetha wohote kuona mbeca ici, gĩthĩna kĩu nĩkĩo gĩũkaga. Na nĩkĩo tũraugaga korwo no kũhoteke no gũcenjio watho nĩgetha ratings ici cigakorwo ci fair. Mbeca iria irahũthĩka thĩinĩ wa human development kana ũhoro wa gwaka mĩtũrĩre na software ya ciana na andũ, onakuo ũndũ ũcio ũkaroragwo. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũigithia wa gĩthomo, tiga rĩu mĩako ya mathukuru, ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ, rĩu tiga mĩako ya mathibitarĩ na maũndũ macio mangĩ mothe mabasarĩ na kĩ, ciĩkĩrwo mwena wa development kana ciĩkĩrwo gakora mũgaci ũrĩa gavana Kang'ata araugaga, nĩgetha igataranagĩrio nĩ part ya development. And by so doing mbeca icio nĩ ikũhota kũbalance mwena wa development na recurrent expenditure. Nĩ njaririe mũno. Ndĩra tũthiĩ kũrĩa mwena wa mawoni maku, nĩgetha thutha ũcio nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũnyitane na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi, nĩgetha tũmenye aikaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makĩrũgamĩrĩra Kenya yangĩ yothe rĩ mataũkĩirwo atĩa nĩ ũhoro wĩgiĩ ranking ĩno, na nĩ maũndũ marĩkũ hihi makoretwo makĩona kũrĩa matũũra-inĩ makona nĩ ma gavana witũ nĩekĩte kaũndũ, ona arabatie gũkorwo arĩ harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ga ũtongoria, nĩkĩ kĩgirĩtie akorwo ho, na ithuĩ gũkũ ground nĩ tũrona maũndũ nĩekĩte. Haya, tũthome ndũmĩrĩri cigana ũna. Harĩ mũndũ wanjĩra Kenya twa magavana tu, mũndũ wothe wa thirikari akahĩtũkagio nĩ wĩra wao. Ũcio nĩ Mũthũi Wainaina kuma kũrĩa Kiambu Ting'ang'a. Haya, turore message ingĩ. Ground gũkũ gwitũ Nyandarua ndikuona kũrĩ wĩra tũngĩrahĩra, angĩkorwo ndawa thibitarĩ ta wa Njohi dispensary ndũngĩona, na gĩko center ya Demi ũtũngagwo nĩ diapers. Niĩ ndimenyaga thĩna wa Nyandarua nĩ ũrĩkũ. Ũcio tagwo Gatirangu MCA mtarajiwa wa kũrĩa wa Njohi. Haya, abone kwenda ngundo Kenya. No magavana
ona makirutaga wira ona makirigagia makiruta wira ona makirigagia gwitu ugakorwo nĩ mamakĩte mũno atĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩona ngavana witũ ekĩte agĩrĩirwo age kũheo namba nginya ya mũico. Mwangi wa Kĩgoco kuma kũrĩa kwa rodi nĩ ũracogera ngũĩ gũkũ Naikuru. Iria-inĩ rĩa Naikuru gũtirĩ na ũthii wa na mbere na ũgitĩri ũcio nĩ Sam kuma Mwariki Naikuru. Njoroge Mtetezi ekia mũtũgũ, gavana wakwa wa igũrũ nĩ mũrutu wĩra mwega na aroneka ona aragĩrĩirwo nĩ kũheo namba njega kũrĩ yo araheirwo nĩ ũndũ nginya Industry Park na mathibitarĩ mesawa na ndawa cironeka. Ũcio nĩ Njoroge Mtetezi. Gĩcinga Mũita kuma Gĩkondi Mũkũrwa-inĩ High Jeff, thirikari cia matũra ciagĩrĩirwo nĩ kũnyihio kuma 47 nginyagia 14 na citige kwandĩka andũ aingĩ. No wone ngari ĩmwe ya kaunti ĩna ndereba 6. Ũcio nĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngari ĩmwe ya matereba 6. Atĩ magavana no ungumania maratheremia makĩgwatagia ciama cia ũteti orotiga atiũtiga kama gwaka Ng'ethe gavana 048. Ũcio nĩ Mwangangi Mũciri. Andũ nĩ maracogera ngahĩha na ngũĩ gũkũ. Njũgũna Mũkundi kuma wa Mũndoro, gavana wakwa nĩ Kĩmani wa Matangi na gũkũ matũra-inĩ wĩra wake nĩ wonekanĩte na no twende kũmuongerera tamu ĩngĩ atwarithie Kiambu mbere makĩria. Ũcio nĩ mũthuri gwĩtwo Njũgũna Mũkundi kuma kũrĩa Mũndoro wa Mũndoro. Ground gũkũ gwitũ. Aya Jeff Muga 4 years back UDA 20 out of 100 marks. May they improve. Nĩendelea fathagia wa Kĩanjoya ciara mahe kĩbao. Solomon Kimani wa nyina wa audition Rwa Nyamboke na Ngobu. Ya ndahera mawani make magavana makĩruta wĩra. Thank you. Reke nyambe njiga na icio twambe tũguthũke ndagĩka ici 5 tũguthũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩgetha Johnson Mũrithia tũrehere ikaria kũu tũigue o mataũkĩirwo atĩa nĩ wĩra na ũigĩrĩki wa magavana na hihi mangĩhe gavana wao namba cigana na hihi magavana arĩa angĩ nĩ tondũ no magĩtuĩkanagia matũra maya mangĩ makaunti mũndũ atũra kaunti yao onete makinyanĩirie mawĩra marĩkũ mangĩenda kuona makĩrutwo kana mawĩra mona makĩrutwo kuona no mende kuona na andũ arĩa angĩ macamithio wĩra ta ũcio nĩgetha mũtũrĩre wagĩre. Karibu sana Johnson Mũrithia. Nĩndakũnyitana njĩra ĩrĩa agĩrĩ Mwanga wa Ithera kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria megiĩ ũruti wa wĩra wa magavana. Nĩ kũrarĩ na ũrĩa kũrakorwo gũkĩrutwo arĩa magavana makoretwo makĩruta wĩra na wa mbere ararĩ Kang'ata kuma kaunti ya Murang'a. Nĩ ũramakire nĩ ũndũ wa kuona ranking ĩno? Gĩtagwo Jackson Kĩbunja mũikari wa Mwea. Ũndũ ũcio nĩ ũratũstua mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere ranking ĩyo tũrerwo rĩ nĩ rĩraidi source kuma kũrĩa parliamentary group ĩrĩa mbĩcanaga na mathabu ma ũrĩa kaunti iraruta wĩra. No kĩũria kĩrĩa kĩnene twĩyũragia nĩ mawoni macio moragia tondũ tũtirĩ tuona andũ arĩa mokaga kũria mawoni macio kuma kũrĩa tũrĩ. Ũndũ ũyũ ũrawonyithia atĩa kwa marĩtwa? Amarĩtwa nĩ Peter Kĩnyanjui kuma itũra rĩa Kĩamanyeki no ndutagĩra wĩra ngurubani. Ũhoro ũyũ wa magavana gũtuĩka namba ĩmwe na namba igĩrĩ no ndigwa moragia na ndirĩ ndona handũ maikarĩte thĩ makĩũria andũ mawoni mao. Tagu kaunti yanyu kana kaunti icio ngĩthiĩ gũcera ũngĩrora na ũrĩa makoragwo makĩranko nĩ ũrona ta ũndũ ũyũ ũkoragwo ũgĩtwarana na ũrĩa kũratuĩka me namba 1? Aca we tondũ rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkũringana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na mbeca iria cirutĩtwo nĩ magoti kuma mĩhuko-inĩ itũ wĩra ũrĩa iraruta. Okay, ũngĩthiĩ gũcera ta kũu kana kwanyu ũndũ ũcio wa magavanas kũranko wonaga ta ũratwarana na ũrĩa kwagĩrĩire? Ũndũ ũcio nĩ nyonaga ta ũtaratwarana nĩ tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga rĩ ũngĩbara ta rĩu nĩ tũiguaga tũngĩ compare Kĩrĩnyaga na kũndũ gwĩtwo Kiambu kana Murang'a. Kĩrĩnyaga nĩ ngũrani
tondu tariu ngiruthia arwaru maitu most retabara kirugoya ni tugaga thibitari ira ya kirobara ni iguru tutionaga uteithio rekorwo naguo no ungiruthia kundu ta kwa Kimani wa Matangi ni tuigua ni umana thirikari yake guku akathia akagira mandagitari kuma na nja ukaigua kuna kundu arigitani obaguo ndenda gukuria atiriri kuma kwa devolution ye nuonete kwina ugaruruku wa ukorwo kwina mabarabara mega ugima wa mwiri mai mathoko na maundu mangi devolution ni njaga tondu ni retete development kuria turi tariu for example ni turona kuringana na siasa uri irathie tariu barabara gwakirwo no mukorwo muna mubunge kana representative wanyu araruta wira na atena kinyongo na inyi tondu tariu ndaika taici ni tuonaga kuna barabara muthenya uria ungi ndiraiguire mundu gwitwo Mutaikagwe aria ndeto ciigie mucere turaruthia turona tondu thiini wa government ni tugwa resources tureterwo gwakora mucere ni wagiro kuria society mwanyi sasa riu ndenda kuria atiriri kuma kwa devolution ye ndirona kuwagirite ugima wa mwiri barabara mai mathoko uguo reke njuge ni gucenjetie hanini no ingitwa kuringithania na thirikari iria yambiririe devolution no njuge thirikari ni arutite wira twaruta wira na katiba karia gakuru koguo reke njuge ona twaruta president uyu wiko twikire onge ona twikire onge tugutura tuga one term tondu kindu kia mbere katiba karia gathani na Mwai wa Kibaki tiko karathana na thirikari ya ikuo na iria irathirire personally uri wateithikana kwa kaunti government reke njuge guteithika ndiri ndateithika tondu guteithika mundu onanagia ni ateithikite kuringana na maendeleo maria mekwao kana maria mekuria aikaraga guti project one moro project ingiuga yukite na counties nonga na ringi kauthi kanini kana mbere no mbeca nyingi ici twathurire ma MP na tugethura maseneta na women ni tatwathurire ici ingi gukira mbeca iria tuonaga cia bururi guti kaundu urona gekito kaundu gututire turona na karia kangikorwo gokite guti kaundu urona kagito ni kana kaunti government ugo county government ugo gutire tigo mathuguria tuiguaga kuria ikundi tutire tuona mwingi aria twathurire that government ngira guti kaundu urona gekito ni county government thoko riu karia tongiuga tuonete nonga na thoko tukamburu uguo gathibitari kau tuonete no ngiringithania na mbeca iria ciukaga cia county to maundu tu tutiganite mbeca icio koguo no twende mbeca icio citonye makiria tuonere aya ndenda abandu aba batekwaria uboro wotetie county yaku ungimiranki ukorwe namba cigana kuringana uruti wa wira utegukira uteti county yakwa gutari uteti ndingimiranki curi nike 47 ni undu wa mbere kindu kia mbere ungiruthia tari for example nie ndi mundu ndina mwana cukuru ni tuiguaga nyamu igwito ambassador ni beanago ndi ndaigua ya ngavana umuthi uyu maundu maingi tutura tukayaga na ithui Mwea we are marginalized tutura turiraga ngavana tutire twamwona tumuiguagira ready gatigatirira tondu ni gukoragwo na ambassador irathi kubeano ni kutamenyaga kana ni kurabeano kana guthiaga atia ambassador ibeanago na kira na kimenyano okay riu tweberio teti kando county yaku ungimiranka namba cigana out of 10 tariu reke ngwire mbana muriithi ni njigua kwina ambassador ya ngavana ngaigua kwina ambassador ya senator na women no gukinyira ambassador icio cio niguo gutuike no ateithika na ambassador iyo ni wira murito muno riu koguo no njuge ambassador icio ciheo mundu umwe niguo ambassador icio watu guciona igakinyagirwo ni mundu umwe mebe namba out of 10 hatiri aya na kaigwa munga wa ithira gucoka mwana kujaga studio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi thengiu muno Johnson Mureithi na ona Robert Wamaina ni thengiu muno na ngwici ndukienda tukiambio na ranking ona ya abunge tondu muthuri ugwitwo Njora Mumburu kuma kura raria ranjira mubunge wao Mburu Kahangara muthi atinda akihingura wabici njeru ya Mashani Assistant Chief na thutha ucio tuga gikundi kia Mashani Initiative Group na hema ya memba 100 na ite 100 mekwenda mambie gwikwo nao ranking rifari Yes Jeff Muga ni ndienda kuongera tondu ndaika ciakwa na itinge njitikirira kumagara ona niguo ndirona mathaa mathiete guti ndangĩigua ta producer nĩ niĩ ndĩthĩire na nderureria rĩu ndĩrakinyia kũmahe credit arĩa makinyanĩria tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ niguo ndaigua atĩ ũmũthĩ wĩna maũndũ mega ũmũthĩ ndĩna maũndũ mega ũmũthĩ nĩ Thursday na kũrĩ mũthenya wa Thursday nĩ ya mwanya mũno ĩno na nĩ tondũ kũrĩa gwa cheza maũndũ nĩ mega ciringi ndĩna cio 50,000 itano mundu umwe uguo we niwe wina cio itano 50,000 utuku wa umuthi irathie na mundu 1
mundu umwe ndimutarire 1,000 1,10,000 20,20 30 35 40 42 45 50 uraciheana thaa cigana wona mambĩrĩria gũka thaa ici rĩ tũgĩũka gũka kũrĩkĩrĩria nĩgetha othe makorwo makinya rĩ ndarĩkia gũthoma matangatho manyithia cia mũndũ mwanya mwanya hamwe na menyithia cingĩ rĩ njĩke draw anyita 50,000 50,000 ugu ni kuga tondu wina 50 aria angi meguthaka kura kwa in game matikuona kindu kuria kwa in game ona matikiambitie gukihotana icio 50 itiragirie mundu uraingira kura kwa star 779 hash acagura box ina bia itiragiria heo ku mundu ku na waingira tha ici ri ona 5,000 ndakiona mundu wathi na 5,995 aya thaa ici tondu turaria nawe hakiri ungi ndiona nake wathi na 2,000 o haha hakiri ungi ndiona marahotanira in game ndiona mundu uguo ndirakiona oguo andu no maroka niguo so uguo ni kuga atiriri wathi kuhinya star 779 hash star 779 hash thaa ici ingira hau wone ukiamukira 50,000 we uingira ni kwiyandikithia waingira hau wandikithia ri star 779 hash wiyandikithie we ni ugukorwo draw-ini ya mundu urukuheo ciringi icio 50,000 yes ndagukuregereria tukirikia uguo haha ciringi 50,000 star 779 hash cagura inoro warikia gucagura inoro riu kumanagia na hau hena tuthanduku tuna tuthanduku tuna ni